Beth Wanjikũ Beth Wambui. Beth Wanjikũ Wambui. Wambui. Eh. Alright. Rĩu rĩ o nĩ ndamĩona ĩ mso namba ĩyo yakwa ĩrĩa yahingagĩrwo kĩmũhuko-inĩ rĩ, mũthoni no wathire nayo na ũranjĩra ndũĩ ũinamĩte nĩkĩ nĩ okay alright wanjĩra wĩtagwo Beth Wanjikũ Wambui. Beth Wanjikũ Wambui. Wambui kuma kũ Kuma South Kinangop kwa haraka. Kinangop. Eh. Kwa haraka. Eh. Rĩu rĩ ũkĩte gwetha ũ? Njũkĩte gwetha mami witũ. Eh. Eh. All right. Mama etagwo atĩa? Etagwo Nancy Wambui Ndung'u. Nancy Wambui Ndung'u. Wambui Ndung'u. All right. Twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Beth Wanjikũ Wambui kuma kũrĩa kwa Haraka South Kinangop na aretha mamu wao wĩtagwo Nancy Wambui Ndung'u na ĩkoragwo rwĩ rũgano rwa kĩeha gũikarĩte handũ mũtirĩ mwathika mũndũ ndeto ĩyo mũtirĩ mwamĩhinga mũndũ nĩ orire mũtirĩ mwamuona mũkarigwo atĩrĩ ũgũkorwo ena meciria maingĩ ngĩaria nao nĩ njiguaga makĩũria areciria rĩmwe agokĩra ũtukũ ageciria ĩ narĩ atĩ hihi tokorwo e handũ arathĩnĩka hihi tokorwo rĩngĩ nĩ kuonio aronio ũru. Alright? Na rĩu ndĩrenda tũthikĩrĩrie rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Beth Wanjikũ Wambui agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mamu wao Nancy Wambui na nĩ ngwĩciria nĩ ũrokĩte na mbica nĩndĩrakwĩrĩte ũke nayo. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ũneanire? Ĩĩ nĩ neanire. Alright, thank you. In the meantime nyambe ngũririkanie rĩu ngĩcoka we ũrĩa ũgwĩka we wĩbange na mbeca ciaku hũra star 710 hash we rĩu ũkorwo wĩ ũmwe box iroka ithathatũ tamaka cioka ithathatũ rĩ ũracagũra box ĩmwe rĩu ĩmwe nĩyo ĩna mbia iria we ũrenda wacagũra ĩmwe ĩgũkorwo ĩna mbia na ĩna kwĩna nginya kũndũ kwĩna box ciĩna ciringi ngiri nyonire ĩna 375,000 Kenyan shillings ta we wĩbange na we ũre maũndũ macio ũreĩke nĩ ĩtagwo do it yourself. Alright. Ndĩrenda ũhũre star 710 hash twagĩthiĩ mwena ũrĩa ndĩrenda we ũikare wĩna mbia. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Beth Wanjikũ mamu wanyu ũmwĩrĩga rĩ we gũciarwo wĩ warĩ we? Nĩ ndaciarirwo 1997. 1997. Eh. Rĩu mamu wanyu nake rĩ Eh. orire rĩ? Mamu orire 2020 mweri wa ĩrĩ. 2020. Ta njĩra atĩrĩrĩ mamu wanyu nĩ arĩ na condition yo yothe? Ĩĩ nĩ arĩ thĩna wa meciria. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ nĩwe tũkoretwo tũkĩaria na inyuĩ githĩ tiguo? Ĩĩ. Na ũkĩnjĩra mamu wanyu nĩ akoretwo na watho wa meciria na oima oimire na agĩthiĩ na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ acoka. Ĩĩ. Nĩ orarĩte hĩndĩ ĩngĩ? Nĩ orĩte hĩndĩ ĩngĩ no ngĩmuona. Ĩĩ, wamuonete kũ? Naivasha. Naivasha. Ĩĩ nĩkuo ndamuonire. Wamũkorire kũ waũ kana nĩ kũndũ arĩ kana nĩ thibitarĩ kana arĩ kũ? O akĩũrũra o kũu. Naivasha. Ĩĩ Naivasha. Ĩĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo orĩte aikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Mũtekuonana? Ndaikarire mũno aikarire wiki ĩmwe. Wiki ĩmwe. Ĩĩ. No Ngai agĩgũteithia ũgĩthiĩ ũkĩmuona Naivasha. Ĩĩ. Nũ wakwĩrĩire kana nĩ gũthiĩ ũguo kũbahatisha? Nĩ mũndũ wa nĩ mũhetũki wa njĩra wamuonire akĩmũmenya. Ĩĩ. Agĩkũhũrĩra thimũ? Ĩĩ akĩhũra thimũ. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 2019. 2019. Ĩĩ. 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 Rĩu koguo nĩ akiraga akoima? Ĩĩ nĩ akiraga akauma. Mamu wanyu rĩ Ĩĩ. nĩ ũhoro ũyũ thĩna wa meciria rĩ Ĩĩ. ũgĩciarwo wamũkorire naguo kana ũramũkorire mũciarĩtwo? Ngĩciarwo ndamũkorire naguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo no akĩũĩ na maũndũ ma mũthemba ta ũcio no akĩũraga kana? Aca ndoraga. Ĩĩ. Alright. Pole sana. Mũciarĩtwo mũraigana? Tũciarĩtwo tũrĩ ana. Mũrĩ ana. Nũ mũkũrũ? Nĩ first born witũ etagwo Rahabu Ngoco. We wĩ wa kaigana? Ndĩ wa kerĩ. Wĩ wa kerĩ. Ĩĩ. Na he rĩu karĩa ka mũico? Ĩ gaka haha. O nĩko gaka wĩ mwega? Ĩĩ. Ũhoro waku? Ti mũũru. Ĩĩ. We wĩ wa gũciarwo rĩ? 204. 204. Alright. Rĩu koguo nĩ kuga wĩna nĩ hĩndĩ ũragũthire kĩbaũ. Ĩĩ. Alright. Na nĩ poleni sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrora na ritho rĩa tha mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Ndĩna ũira wa andũ Ngai anahonia mũrimũ wa meciria na magacoka na makagacĩra na makahorera. Koguo na inyuĩ Ngai no amũrore na ritho rĩa tha, tondũ nĩ arĩ tha. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩnjũĩ mũikarĩte ũguo nĩ mũkoragwo na kĩeha na rĩngĩ ũkagĩa na ũhoro ta wa kahũthanio. Tiga nĩ gũkoragwo na kaũndũ ka mũthemba ta ũcio. Ĩĩ. Mamu wanyu nĩ arĩ mũhiku? Nĩ arĩ mũhiku? Ĩĩ, mamu nĩ ahikĩte. Ĩĩ. Baba wanyu eku? Baba e Njabi-inĩ. Rĩu ahikire agĩcoka akiuma. Ĩĩ. Rĩu mũikaraga kwanyu rĩu kũrĩa mũngĩta mũciĩ nĩ gwa cũcũ wanyu? Ĩĩ. Tũikaraga na cũcũ no nĩ akuire. Akua rĩu rĩu tũkĩhana rĩu brother ciakwa nĩcio cikaraga mũciĩ, niĩ nĩ hikĩte. Alright. Ĩĩ. Sawa sawa. Rĩu rĩ, we mwanake wa njĩra wĩtagwo Harrison Kamau. Harrison Kamau. Na rĩu ndũngĩarĩria microphone ĩ hau thĩ. Harrison Kamau, githĩ tiguo? Ĩĩ. Ĩĩ, menyite wega ũguo mwana witũ. Kamau. Na nĩ wĩkire wega nĩ gũka onawe kũnyitĩrĩra your sister. Ũikaraga kũ we? Kamau. Kĩnangobu. Ũikaraga gũkũ Kĩnangobu kwa haraka. All right, thank you. Mũrũgũ Bethi wa Njikũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mbica mũkĩrĩ nayo. Ĩĩ. Nĩ ngwenda Kajimo harũrũkĩrie mbica ĩyo ya nyina wa ciana ici, mũtumia ũgwĩtwo Nancy Wambui Ndung'u, nĩguo tũkorwo tũkĩoya ikinya na andũ a kũndũ gũgwĩtwo Naivasha. Angĩkorwo nĩ mũkuona mũtumia ta ũcio, njarĩriai. Kajiado. Kajiado, mũngĩona mũtumia ta ũcio, mũnjarĩrie. Matũra, yani matũra mothe, angĩkorwo no muone mũtumia ta ũcio ũcio. Rĩu tarora hau ũguo thutha harĩa, mũndũ gwĩtwo Anjikũ nĩwe ũcio. Okay, screen itũ ĩna mbura no ndĩkĩrĩ no rĩu na kũrĩa nja ĩroneka ĩ very clear. Rĩu nĩ ĩno ĩ gũkũ ĩna mbura. Ĩĩ, kwĩragwo mũrugi arugaga na kĩ? Mũmbi arugaga na ngĩo. Rĩu ndona kĩrĩa nyamũ itũ ĩna mbura. Anyway, no angĩkorwo na kũu mũciĩ ĩ sawa rĩ, no nyende mũnyandĩkĩre kwanyu ũrĩa ĩikaire, kana ĩna ĩ clear. Mũndũ wĩ hakuhĩ na screen ya Kameme TV anjĩre. Rĩu tũkĩrĩ na ciana ici na iretha mamu wao. Angĩkorwo nĩ monete mũtumia ta ũcio, no nyende mũnjarĩrie. Ndĩrenda ũkaingĩra thĩinĩ wa Facebook Man Nyarĩ Original, na thaa ici ngĩrora Facebook ya Man Nyarĩ Original, ndĩrona ĩna arũmĩrĩri 612 ma 12. Rĩu koguo wacemania na ĩngĩ ĩtarĩ na icio ingĩ ikoragwo na arũmĩrĩri oro anini, tondũ andũ nĩ makoragwo mamacanũkĩte. We ndũkalaiki nyamũ ĩyo, na angĩkorwo nĩ ũraikĩte, please unlike and unfollow those conmen. Rĩu ndĩrenda we wĩke ũguo ĩ, angĩkorwo nĩ wĩna ndũmĩrĩri o yothe, nyandĩkĩra hau thĩinĩ wa Facebook Man Nyarĩ Original. Ingĩra hau, hena namba ĩrigĩtie na 901. Please text me. Beth. Yes. Ndĩra warĩrie your mom, ũmwĩre niĩ nĩ niĩ mwana waku. Mwĩre, "Mam Nancy Wambui, nĩ niĩ mwana waku. Angĩkorwo nĩ ũratũigua, please uga harĩa ũrĩ, hoya ũteithio handũ kana ĩrehe mũciĩ." Ũcoke uge angĩkorwo he mũndũ wonete mũtumia ta ũcio, maranĩrie na Manyarĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcugulika. Alright. Eroreria Njanjo TV, o ũguo mũigua, njĩtagwo Beth Wanjikũ wa Mbui. Nĩ ngwarĩria mami witũ harĩa arĩ. Mamu, ũngĩkorwo nĩ ũraigua rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ rwa kana rwa Kameme TV, tũgũkũhoya ũcoke na mũciĩ. Nĩ tũkwendete mũno, mam. Nĩ tũgũkũhoya onokorwo nĩ ũteithio kũhoya handũ mũciĩ-inĩ, nĩ mekũigua na nĩ megũkinyia ndũmĩrĩri gũkũ gwa Kameme. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũhoya ithuĩ twĩ ta ciana ciaku, niĩ Rahabu na Joramu na Kamau, ona sister ciaku, auntie, ũtuĩke wa gũcoka na mũciĩ. Alright. Mwĩroreri wa Kameme TV, Njanjo TV, ũrĩa ũngĩkorwo wonete mũtumia ta ũcio wĩ hau screen-inĩ, etagwo Nancy Wambui, ena thĩna wa meciria na nĩ friendly mũno, no ũhũre thimũ kwa Man Nyarĩ. Alright. Gĩtoero mũrĩkana nyamũ ĩno nĩ ngwenda gũikia ihoya na mũthenya ũyũ tũ dedicate kũrĩ andũ acio mena mwathe wa meciria, acio morĩte. Mĩrimũ ya meciria ĩkoragwo ĩ tofauti. Nĩ kũrĩ nginya ũyũ ũretwo dementia ya kũriganĩrwo, mũndũ agakorwo nĩ ekũrĩte na agacoka ndingĩenda araririkana kana nĩ ekũrĩte, na nĩ mũndũ oro mwega no akarĩa o rĩngĩ. Gakana gakorwo rĩngĩ nĩ egwĩkĩrĩte tau mũthonie mũndũ nĩ egwĩkĩrĩte cai cukari agacoka agekĩra o rĩngĩ tondũ ndararirikana. Mĩrimũ ya meciria nĩ thie nĩ tofauti na nĩ thie ĩtiganĩte. Ndĩramwĩhoya na gĩtĩo tũ dedicate mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Facebook yaku no ũndũmĩre. I mean, ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniari Original na no nyende ũ like ũ follow, ndĩrenda ũthiĩ ũrore ona arĩa me thĩinĩ wa TikTok ũndũmĩre angĩkorwo he mũndũ wonete itũra rĩa kwanyu wonaga mũtukanĩre nĩ meciria, no nyende ũndũmĩre mbica ĩyo, nĩ ngũcoka ndĩmĩ post nĩguo tũmenyithie andũ ao. Please, no ndĩmwĩhoe na gĩtĩo. Hena namba ĩ hau ĩrigĩtie na 901, ndũmĩra mbica na WhatsApp tondũ andũ aya nĩmo makoretwo magĩethwo na nĩ njũĩ weka ũguo nake Ngai nake ekũ make sure atĩ kwanyu gũtirĩ mũndũ ũkagerera ihinda ta rĩu. Thank you. Aya, rĩu niĩ ngĩcoka ndĩrenda kwamba gũgũbanga, but in the meantime nyambe ngũririkanie harĩ ũndũ ũngĩgũra credit kana airtime na njĩra hũthũ mũno. Thĩiniĩ no ũgũrĩre namba oro yothe, raini o yothe. Ĩtagwo Credo Faster. Ũrahũra star 264 hash, star 264 hash. Wahũra rĩu we no ũgũrĩre mũndũ wa Airtel, Safaricom, Telcom kana no amba oro yothe, na angĩkorwo ũragũra rĩrĩa mbere nĩ ũraheo 3% discount. Na ũririkane atĩ Credo Faster ũngĩcagũra promo code ya Kameme hau handĩkĩtwo ũcagũre promo code ya Kameme ĩyo nĩ ũrakũhe chance ya gũkũhe nĩ ũngũhe ciringi 2000 mũthenya wa mũthĩ na mũnyonage oro gũkũ. Na wĩna chance ningĩ ya kũingĩra draw-inĩ ya ciringi 100,000. Alright, ndĩra ũhũre star 264 hash rĩu ũgũre airtime yaku. No ũgũrĩre raini o yothe na no ũgũrĩre o mũndũ oro wothe na ihinda oro rĩothe na amount oro yothe. Ũhũre star 264 hash, bas, ũguo nĩguo gũkĩhana rĩu maũndũ makĩagĩre. Thank you. He mũndũ wanjĩra, okay, if really know a better, ndona ndiũ nĩ atĩa wandĩka mũndũ mũrũ wa ithe witũ, ndona ndiũ kana nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Asanti. Nderwo screen channel ĩ sawa kũrĩa macinani no ĩno Mr. Githiori JJ Githiori ndakuona. JJ Githiori nĩ rũgano rwake twaneka nĩ mũkũririkana mwanake ũrĩa wĩho. Githiori nĩ mũndũ wamenyekanire na njĩra nene mũno, a very strong personality, na Ngai witũ arokũrathima na ũgeithie mam mũno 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 mũno. Ta imagine atĩ rĩu tũramũtũmĩra ngeithi chano ageithie mam na mokĩte gwethana. Oh my goodness, nĩ harĩ mwĩhoko. Koguo JJ Gĩthiori, ũngeithĩrie mũkũrũ na ũmwĩre anyandĩkĩre ta nyandĩkĩre rĩtwa rĩake oro rĩu nyambe ndĩmũgeithie oro rĩu, nyina wa JJ Gĩthiori. Thank you. Mau nĩ matunda mamwe maitũ ma njanjo na he matatũ ĩ haha ĩtagwo njanjo. Ndatũmĩrwo atĩ ĩ chonjo na ndereba etagwo Joram, etagwo Libera executive na nĩ njũĩ thaa ici mwĩ bara mwena ũrĩkũ na ũngeithĩrie athii othe. Alright, thank you. Ndĩrenda we wĩbange oro rĩu ũhũre star 710 hash ũcagũre box ĩmwe yaku ya mũnyaka, mbeca ciĩ hau, star 710 hash na ihenya na ihenya ngĩcokereria tũkĩaria na family ĩno makĩrĩkia. Alright, rĩu rĩ, ndĩrenda mwĩke rĩu mwĩke ũguo ĩ. Ngai nĩ akũmũteithia. No kuma mũkuma. Niĩ nĩ njũĩ mamu wanyu nĩ ekuoneka na twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũtumia ũcio Ngai amũhonie na ahe famĩlĩ yanyu kĩambĩrĩria kĩerũ. Amen. Ĩĩ, Ngai amũrathime. Amen. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Harrison, ĩĩ, kuhĩrĩria microphone kana na ndũgetigĩre warie ta mũndũ rĩu wĩ mũndũrũme, mũndũ wĩna mĩaka 20 rĩu ũcio nĩ mũndũrũme. Kuhĩrĩria microphone kanua-inĩ. No igue mũndũ ũgwĩtwo Joram Harrison. Ĩĩ, Ngai arogarũra mũtũrĩre wa famĩlĩ yanyu. Amen. Amũrathime. Amen. Ta ũrĩa Royce mwainire akiuga atĩ Ngai ũrathime mũndũ ũmwe wa famĩlĩ itũ. Amen. Ngai ndekũrathima mũndũ ũmwe, ekũmũrathima inyuothe. Amen. Ĩĩ, amwehererie gĩconoko. Amen. Mũthonire kĩ andũ aya moime. Niĩ nĩ njũĩ tũgũcemania hĩndĩ ĩngĩ maũndũ me mega, nĩ tiguo mwĩyũmie. Na mũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai. Alright, thank you so much nĩ tondũ wawe ũratũthikĩrĩria hau ũrĩ na harĩa ũrĩ, ũmenye nĩ tũkwendete. Na gũkũ nĩ gwa Kameme Gayũ ka Mũingĩ, Kameme TV. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo, na niĩ ngagĩtwo Dr. Manyari. Asante sana. Rĩu rĩ, cheza sita rĩ, ũroya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ. Mũndũ gwĩtwo Helen Gatheri, no nĩ Gatheru, aciĩkĩrire atĩa? Aciĩkĩrire 666333, ũguo nĩguo aciĩkĩrire. Na rĩu we ahũthĩrire 30 bob. Rĩu nĩ proud winner of 150,000 Kenya shillings. Ĩĩ, rĩu ũrĩa we ũgwĩka, we cithombocani, ũcoke ũcitũme gwĩ 24224. Cheza sita, ũratũma namba ciaku gwĩ 24224, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũtũme gwĩ 24224, maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Alright, thank you. Wandũng'ũ rĩu, kana nyina wa macinũngari, riboti yaku ũcũrũ nĩ twacemania naguo na ũhĩte maigua ũrĩa ũhĩte. Ndaigua wacama ta karũbu karĩa twanyuaga tene. Nĩ mũhĩu guo, nĩ mũhĩu. Na mũndũ angĩaga kwĩmenyerera no aikare e igũrũ mũno. Nĩ ũrĩa ũkoragwo atĩ e igũrũ. Alright, Sakata Nyams ũranjĩra screen ĩ sawa. Thank you and God bless you. Haya, hena ndũmĩrĩri ĩngĩ ngũkoranĩte nayo haha. Mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church Umoja 3, asante sana. Ũranjĩra wĩ screen, wĩ screen-inĩ na ĩchonjo, ũngeithirie mzizi wa waru. Thank you. Aya, Mwawara wa Upendo, thank you. Na ngeithie mũndũ ũgwĩtwo George Kagima na nyina wa Wangarĩ, na mũmenyithie kwanyu ũrĩa gwaikaire, mbura nĩ ĩkinyĩte kwanyu. Thank you. Aya, na rĩu rĩ, he kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo nĩkuo ũhikanĩtie, ĩ rĩu kĩndũ ta kĩu ũguo, rĩu nĩkuo onete mũndũ mũtumia ũgwĩtwo Jacinta Mbuthia wa Tabitha. Nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo your son in law to be, mũndũ ũgwĩtwo Chalo, gũkũ kuma kũrĩa Thenge-inĩ, Karatina, Nyeri County. Ĩ anake a gũkũ nĩ marutire magũrũ ngonia. Alright, rĩu ĩ ĩ Archbishop Archbishop Alison Ng'ang'a. Alright, nĩ mũrata wakwa na Na Pastor Edward aranjĩra atĩrĩrĩ, ngwĩre wĩ the lost sheep, atĩ nĩ ũrĩte mũno. Ndiĩrĩga nĩ ngũmũcerera. Sunday ĩmwe nĩ ngũmũcerera mũgeithĩke, Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a na na Mrs. Na Mrs. Na na your daughter, mũndũ ũgwĩtwo Helen. Haya, na he mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Dr. Edward. Na Mrs. Edward. Na Mrs. Edward. Na timu yothe, nginya protocol. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩramakirie rĩ, ndetĩtwo nĩ Pastor Peter Gicharu na Pastor Rachel akũrĩa South Africa, tondũ ĩrarĩ conference ya South and East Africa. Pastor Gicharu aranyitire guoko, arahoera njanjo ama nĩ nyarĩ timu ĩrĩa mũkoragwo nayo njenga nĩ gĩtoero gĩa kĩ. Gĩkĩ gwatuĩkire nĩ kĩa minji. Cameraman na kameme na Koguo tũrĩ ahoera. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ndamicaga na no igua nĩkũ South Africa. South Africa. Ndamicaga kwĩrorera. Na tũrarĩ na team bado ya Apostle William Kimani, maragĩrĩte Pastor Rachel, tondũ rĩu Pastor Rachel e Naikuru. Thank you. Na timu ĩmwe ya South Africa. Ngeithi nĩ twaciamũkĩra kuma kũrĩa South Africa. No igua wĩ lost sheep. Ah, rĩu kuma kwĩ Pastor Edward. Ah, ndigũgĩthiĩ, nĩ ngũmũcerera. Na Bishop Harrison. Nĩageithagia mũndũ agatheka kana maninyarĩ arĩ o. Ĩni niĩ mwĩra niĩ ndĩ njonjo na nĩ ndakĩmũmenyithia, na no ndĩcirie rĩu rĩngĩ Sunday no hĩtũkĩre hau ũguo tũmenye nĩ atĩa. All right, thank you. Tene na rĩu na thĩ yahora. Ũcoro nĩ wakiuga naguo ũrĩa ũrehire thĩ. Ĩ nĩ kwaya ndakiuga nginya rĩu ũyũ, nginya mũndũ angĩaga kwĩmenyera nĩ ekũrĩo ta njohi, tondũ ũgagatĩte kũgagata ngarigwo karekĩrĩte mĩrati na thĩinĩ. Anyway. Na mũthenya ũguo maranegena atĩ nĩ waku. Ĩ mũndũ ũgwĩtwo wa macĩ mũthoni na njenga nĩ maranegena, maroiga atĩ wakwa ũkagwo pakĩte ona gĩbũyũ. Ngakĩmera atĩrĩrĩ, maũndũ no me nĩ ndaheana riboti yaku, nĩ ũkũreherwo ũcũrũ waku. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ harĩ mũthuri wa kinya harĩa. Ngũririkanie atĩ we ũrĩa ũgwĩka, niĩ ndĩrenda we ũtũnge ũikare wĩna mbia. Mũndũ ena mbia ma mũndũ aiguaga wega, ma nginya nĩ ũiguaga gathũngũ kambĩrĩria. Rĩu ndĩrenda we ũhũre *710#, nĩ ũkũreherwo box ithathatũ, ũcagũre one box. Wagũcagũra box ĩmwe rĩ, ĩyo nĩyo ĩna mbeca. Twĩ hamwe rĩu, mbeca ciaku ciĩ hau. Nĩwarengwo ciringi 50. Niĩ ndĩrenda we ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia. Nĩ ngũikara ngĩroraga ta rĩu reke ndore andũ erĩ arĩa mena mbeca, mbeca serious. Ĩĩ arĩa mena mbeca serious nĩ ndona ĩĩ mũndũ ũgwĩtwo John Mũrũngarũ. John Mũrũngarũ egũcagũrĩte box number 3 ena mbeca ciake ciringi 223,000. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Kimani nake ena ciringi o 209,000 nake ecagũrĩte box number 5. O we nawe ndĩrenda ũhũre star 710 hash cagũra box yaku tũthiĩ mwena ũrĩa. Ũkĩrĩ mwega mũthuri? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku wĩtagwo? Njĩtagwo Alfred Mugambi. Alfred Mugambi. Kuma kũ? Kuma nĩ Meru no njikaraga South B Nairobi. Mũgendi. Mugambi. Mugambi. Mugambi rĩ, ngũrie rĩ, tondũ nĩ wega kũũria rĩ. Ngũkũ nĩ ĩtagwo Mugambi? Aca. Na nĩkĩ njiguaga andũ makiuga Mugambi gũkũ aguo moiga atĩ marĩa Mugambi? Kuma kũrĩa umĩte from Meru, tiguo? Meru kũndũ gwĩtagwo atĩa? Igoji. Igoji. Yeah. Okay. Igoji nĩ nĩ gũkoragwo na nĩ college gũkoragwo nayo kana? Nĩ kũrĩ college. Teachers College. Teachers College. All right. Yeah. All right. Rĩu rĩ, wetha weretha ũ? Ndĩretha my brother. Etagwo David Muthomi. David Muthomi. Muthomi. Karibu sana sana. Asante. Na nĩ ndĩronire kwanyu Meru rĩu nĩ ndĩronire nĩ kwambĩrĩria kũhorera kĩsiasa. Nĩ ũndũ mama nĩ arokire Rĩu thirikari-inĩ. Ndoigaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio kũringana na kĩo kĩrĩa enakĩo rĩ, katangĩheo kanya tondũ Ngai nĩ amũheire kanya kau kũhĩtũkĩra andũ rĩ, katangĩheo thayũ tũrore ũrĩa angĩka mĩaka ĩyo 5. Nĩguo nĩguo. Niĩ nĩguo ndĩronaga tondũ haro ndĩteithagia. Mũndũ ũrĩa ũkũ lose nĩ mwananchi. Mbara ya rũra kũrĩa nĩ anene na mena mbia. Mwananchi ndegũthondekerwo bara. Nĩ ma. We thĩna wonaga nĩkĩ? Thĩna rĩ, nĩ acio arĩa mbere, tondũ ta ũcio reke ndĩmwĩte na rĩtwa. Ũcio wĩtagwo Kĩraitũ rĩ, augaga ndangĩtorio nĩ mũtumia. No rĩu andũ nao nĩ mamwendete nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa arutagĩra. Mũtumia ũyũ. Niĩ ndĩrakĩona ngona kũndũ nginya gũtarĩ kwagĩa bara, ngona nĩ iratemwo. Rĩu ona angĩkorwo e mũtumia kana e mũthuri, nĩ andũ nĩ marenda kũmenya. Bata nĩ wĩra. Githĩ bata ti wĩra? Rĩu rĩ, reke wĩra wĩyarie na aheo kanya. Nake nĩ mũgĩ ndĩronire nĩ aracokire thirikari. Ũcio mũtumia nĩ mũgĩ. Nĩ mũgĩ. All the best mũndũ ũgwĩtwo etagwo Mama Mwangaza. Kawĩra Mwangaza. Kawĩra Mwangaza. Na kanda yake nĩwe ĩkunyaga ngita. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Mũrega baicu. All right. Rĩu rĩ, ũretha your brother mũndũ ũgwĩtwo David Muthomi. Muthomi rĩ, we wĩ wa we mwĩna Muthomi nũ mũkũrũ? Niĩ. Nĩwe mũkũrũ. Muthomi orire rĩ? Muthomi orire 2016. 2016. Yeah. Na rĩu 2016 ĩno nĩ kuonania Muthomi arĩ mũndũ mũgima. Nĩ mũgima. Nene na family yake. Reke njuge nĩ acemanĩtie na mũhiki na makagĩa mwana. No ndarĩ aikania kũhikania kũrĩa gwĩtagwo kũhikania. No na makagĩa mwana kũu nĩ kũhikania. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩhiko kĩnene mũno. Kĩhiko nginya hena mwana. Ndirarega. Rĩu maũndũ rĩu ũndũ ũcio rĩu kũu nĩ kĩhiko. Nĩma. Na mena mwana ũcio ho? Mwanake ho. Ona nĩ athiĩte kĩrĩa youth service mwaka ũyũ. Youth service mwaka ũyũ. Nĩ araingĩrire. Na nĩ moyaine na mwanake ũcio wa mũthomi wanyu? Ĩni. Ĩni. Nĩ ndũkĩona rĩu akĩrĩ mũhikanu. Na rĩu rĩ, mũthomi rĩ, akĩũra rĩ, gwathire atĩa? Mũthomi nĩ anyuaga njohi? Na anyunyaga. No niĩ maica makwa rĩ, ndikarĩte mũciĩ mũno. Akĩũra ndarĩ o gũkũ Nairobi. Mũciĩ nĩ gũthiĩ ndathiĩte twacemania. So after ndauma mũciĩ nĩguo nderirwe nĩ mũthee mũndũ nĩ athire na tũtirĩ na thimũ ciake kĩkĩ gwatuĩka rĩu tũtirĩ na mawasiliano na mũndũ ona ũrĩkũ kana. No nĩ arĩ na gathimũ. Nĩ arĩ na thimũ. Ĩgĩcoka ĩkĩhora. Agacoka agacenjeria andũ. So aikara ũguo. Na rĩu mwĩciria nĩ arĩ na kawathe ka meciria? Hapana. Nĩ anyuaga njohi ũrĩa gũtuĩkaga rĩu nĩ kupindukia kana? Aca. Nĩ ĩrĩa tu ya kawaida. Nĩ kũnyua no ningĩ nĩwe ndingĩmenya rĩu kana nĩ athire atondorokia. All right. Pole sana kũrĩ family. Mũthee wanyu eho? Ĩĩ meo. Na mũciari mamu wanyu eho? Ona mami eho. Nĩ ũramerĩte nĩ ũroka gwetha mwana? Nĩ ndĩramerĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you. Rĩu rĩ, koguo akĩũroreirio kũu Mĩrũ? Ĩĩ, mwena wa Nanyuki. Mwena wa Nanyuki. Ĩĩ, narutaga wĩra opposite hoteli yau ha borithi ya Nanyuki. Ĩĩ. Ĩĩ. Arutaga wĩra koguo mũkawa-inĩ? Ĩĩ. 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 Kuma 2016 tũtirĩ twaigua, mũtirĩ mwaigua ũhoro wake? Niĩ ndirĩ ndaigua. Ĩĩ. Na ndahũra thimũ ndoria njĩragwo nĩ gwakirire. Nĩ gwakirire. Ĩĩ. Nau na ithuĩ nau Ngai agĩtũhe rĩciria rĩrĩ rĩa tabarĩra ya njanjo. And we do it free of charge. Na nĩ ngwenda kũririkania mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa njanjo na ndeto ĩno ĩhunjanĩrio, tondũ nĩ kũrĩ conmen marathiĩ makoiga atĩ nĩguo ũke kwa njanjo atĩ nĩ ũrabukwo na ciringi 5,000. Ngũrie kĩũria, mũndũ ũgwĩtwo Mũgambi, we he mbeca wĩtĩtio? Aca, na nĩ njiguaga mũkĩra andũ gũtirĩhagwo na mũndũ Gũtirĩhagwo. Nĩ andũ mathũkire na mũndũ ũcio harĩa kũnyitĩrwo rĩu nĩ egũkorwo nginya ona akĩhihinywo. Nĩ tũroigire rĩu rita rĩa kũiguĩra mũndũ ta ũcio tharĩ hatirĩ bata, reke onake ahihinywo. Nĩ ma nĩ ũndũ. He handũ mahihinyagwo, mũndũrũme ahihinyagwo ageta Ngai na mĩhehu. Nĩguo. Rĩu rĩ, ndĩrenda wĩke ũguo, mbica nĩ ũgũkĩte nayo? Ĩĩ. Mbica nĩ ngwenda ĩharũrũkio mũndũ ũgwĩtwo Kajim, tũharũrũkĩrie mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tũcoke tũnengere mũndũ ũgwĩtwo Mũgambi chance arĩrie kana ete brother yake mũndũ ũgwĩtwo David Mũthomi. Mũndũ ũngĩkorwo wonete David Mũthomi kũrĩa mwena wa Nanyuki na na mbica yake nĩ were atarora harĩa thutha, mũndũ ũgwĩtwo Mũgambi, that is your brother? Ĩĩ, nĩwe. Alright, mũndũ ũngĩkorwo andũ a Nanyuki na icigĩrĩra cia matũra iria irigicĩirie mwena ũcio, icigĩrĩra cia Nanyuki, no nyende mũnjarĩrie angĩkorwo nĩ muonete mũndũ ta ũcio. Na thĩinĩ wa Facebook Maniero original fan page hena namba ĩ hau ĩrĩgĩtie na 901, na ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ na ũndũmĩre mbica na ũnjĩre kana nĩ wonete mũndũ ta ũcio. Na kũratuĩka arutaga wĩra mũkawa-inĩ opposite, waiga nĩ opposite kĩ? Police station Nanyuki. Opposite Nanyuki police station. Nĩ akoragwo akĩruta wĩra kũu mũkawa-inĩ. Andũ a Nanyuki hihi nĩ muonete mũndũ ta ũcio? Njarĩriai. Na ngugĩte namba ndĩkahũrwo, ndĩrenda mũnyandĩkĩre message na no nyende mũndũmĩre nginya mbica cia andũ arĩa tugire. Angĩkorwo he mũndũ mũrona kũu ũguo ũtete fahamu ũrorũra itũra rĩu rĩa kwanyu kana handũ harĩa ũrutagĩra wĩra, ndũmĩra. Right. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgambi, arĩria your brother. Na nĩ njũĩ we mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai, I believe so. Nimeokoka. Umeokoka. Na nĩ wĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ aringaga kĩama mũno. Rĩu ndĩrenda ũmwĩte na kĩmĩrũ. Ũmwarie na kĩmĩrũ. Nĩ sawa. Na ũmwĩre we mũndũ ũgwĩtwo Mũthomi nĩ your brother. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgambi. Na rĩu ndĩ gũkũ ndũmĩtwo nginya nĩ aciari. Harĩa ũrĩ wĩyumĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ta mwĩre ũguo. Mũthomi, ndĩ gũkũ gwa Kameme, undi mutano nyakwe Wilfred Mugambi, nindaririe na aciari betu mweri ucio wa iri na kinya nibo banenkere mbica iria batigirite kwa bou ndiromba o kuria uri tondu nutumite aciari bethia bena kwithikira gukwingi kinya mami na anjirue kuria uri tafadhali ujiumirie na ningwitikia wajiumiria ni bagakethia bena gikeno nontu batikumenya kethia ni gukua ukuire kana ni kuthekwa kwa bou ujiumirie ni kenda gikeno kiao gicoke. Thank you. Ni bou bwega. Mundu ugwitwo Mr. Muthomi ni waheo ndumiriri ni your brother, he's here. Na brother yaku ena wendo munene muno, arokire guku riria mara ateire nyina. Ni uraigua gikuyu ta kiu? Muno. Maragite nyina tondu we ni wikarangite uguo ndaiguaga gikuyu anga riu we nikio waragia muno. Ona ithuĩ nĩ twaragia, nĩ tugaga rĩrĩa marateire nyina. Rĩrĩa marateire nyina. Na mara gũtuĩkaga atete nyina rũcinĩ tene mũno kĩroko gĩa ũtukũ. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩrageragia kũrora story ĩno ya migration. Meru, Gĩkũyũ, Embu, andũ acio othe marĩ nĩ andũ amwe magĩthiĩ o aya magatigwo haha, magĩtigwo amwe magĩtigwo Kiambu, magĩtigwo Murang'a ũguo, magĩthiĩ inyuĩ mũgĩthiĩ mwambatĩte ũguo, na lugha yanyu yatuĩkire affected nĩ neighbors arĩa mwĩ nao. You get the point? No twarĩ andũ amwe. Arĩ andũ amwe. Koguo ithuĩ nĩ tũrehoya na tũkamenya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthomi nĩ ekumĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia, na nĩ njũĩ nĩ waikia ihoya. Nĩ Tondũ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ndenda woe guoko gwaku kwa ũrĩo. Ĩĩ. Na ciugo ũkũgweta o ciugo ici. Ĩtĩkĩria tu onokorwo wĩ mũkũrũ kũngĩra gũ guide. Ũkwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai niĩ ndĩ haha ndĩ ta mũgambi. We nĩ ũĩ harĩa my brother mũthomi arĩ. Ĩĩ. Mũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ciugo oro icio hũthũ no ngwenda ciuge na kĩmĩrũ. Ngai niĩ ndĩ haha na nĩ mbije nĩ ngwĩtĩkĩtie mwathani nĩ ũthithagia mantũ ja manene. O kũrĩa mũtanojia mũthomi arĩ, mwathani ũmumĩrie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Amen. Amen. Ũndũ ũcio twaiga rĩ, mũndũ no one tarĩ tarĩ wa itherũ, tarĩ kaũndũ kanini. No nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna hinya mũno. Mũno. Ĩĩ, gũkĩra maũndũ marĩa mothe twaria. Ũcio rĩu nĩguo wĩna hinya mũno. Ndĩrenda umĩre na Ngai akũrathime. Wanjĩra ũikaraga kũ? South B. South B. Wĩkaga atĩa? Ngoragwo kanitha-inĩ kũu. Kanitha wa Pefa. Wĩ mũhunjia? Ndutaga mawĩra maingĩ kanitha-inĩ. Mawĩra maingĩ. Kũhunjia. Na kinya kwene maũndũ maingĩ. Maũndũ maingĩ. Ma kanitha. Thank you. We rutĩra wĩra hau. Na githĩ ndwonaga gĩa kũrĩa? Na gĩa kũnyitĩrĩra andũ aku? We inyitĩrĩra hau. Asante. All right. O mũndũ arute wĩra harĩa arĩ. Aya, ũngeithanĩrie. Aya, andũ a kũrĩa Egonji nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mugambi na nĩ twambĩrĩria wĩra wake. In the meantime nawe nawe nyambe ngũbange thĩinĩ wa thimũ yaku ũrĩ ũrĩa ndĩrenda we wĩke na ihenya na ihenya. Namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ thĩinĩ wa Cheza Sita ũracitũma thĩinĩ wa 24224. Just imagine kĩrĩa waigĩrĩra gĩko namba ciaku nĩ ikũhana ciothe ũkũhũrĩrwo maita na 5,000. Very simple. Kĩrĩa namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũcitũme thĩinĩ wa 24224. Na nĩ njetereire mũndũ ũngĩ ũmwe arehwo nĩguo tũthiĩ na mbere na ũndũ mũhũthũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke. Namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũcitũme thĩinĩ wa 24224. All right, hau nĩ hega. Ngamenyithio matũra maingĩ nĩ kurĩte na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru Mawanga. Kũu nĩ kurĩte mũno. Ngamenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Monji na akanjĩra mena mami wao mũndũ ũgwĩtwo Mrs. Macharia na maũndũ nĩ mega. Asanti, asanti sana. Aya, thank you. Na njetereire mũndũ mĩre mbica iria twaiga. Mũndũ ũgwĩtwo Mũnge wa People Daily nĩ ndĩrakuona wĩ chonjo ũraiga TV is not working for the last 2 weeks. People are complaining. Kameme TV Nakuru County mũndũ ũgwĩtwo andũ a Nakuru no nyende ũcio rĩu nderwo Monji tamba ũnjĩre Monji ũnjĩre kana TV yanyu nĩ ĩraruta wĩra. George Kagima ta njĩre kana TV yanyu nĩ ĩraruta wĩra nĩguo tũmenye kana ya Mũnge nĩyo ĩna ini. All right. We ndĩrenda wĩbange oro rĩu. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere. Thaa ici tondũ kĩng'oto rĩkĩ kĩrĩ ho ndũhũre star 710 hash. Niĩ ndahũra ũguo. Haya reke ndeherwo box ithathatũ. Njano kũrĩa ndagũre box ĩrĩkũ namba cigana? Number 3. All right, box number 3. Aya, nyone ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Box number 3 reke twĩrwo njĩkĩre pin yakwa menye box number 3 nĩkĩ ĩnakĩo. We nayo ũmenye 50 yakwa yathiĩ. All right. Ndore kana chano wĩ wa mũndũ wa kinya. Okay. All right, box number 3 rĩ thikĩrĩria. Box number 3 ndĩrĩ kĩndũ. Box number 1 nĩyo ĩna 55,000. Ko ũgũcagũrĩte box number 4 tũngĩrĩ na 17,000 tũmũmunyangage oro haha oro ũguo. Rĩrĩa we ũhũre star 710 hash 710 hash. All right. Aya. Thank you. Mũthuri. Oi. Wĩ mwega? Ndĩ mwega rũciũ. Karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Thank you, thank you. Maitũ. Nĩ wanengerwo microphone? Ndĩ nayo rĩu. Wĩ nayo rĩu, wĩ mwega? Nĩ kwega. Karibu kwa Njanjo. Thank you. Na mwĩigue rĩu mwĩ mũciĩ. Asante. Kameme nĩ kanyu. Nĩguo, nĩguo. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra anyu. Nĩ inyuĩ mũtwandĩkĩte. Nĩguo. Githĩ tiguo? Nĩguo, nĩguo. Mumĩte kũ? Kũrĩa Kangema. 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 All right, thank you. Yes. Aya, wewe wanjĩra wĩtagwo mũthuri? Njĩtagwo Joseph Mwangi Kabiro. Joseph Mwangi. Mwangi Kabiro. Ka? Kabiro, Kabiro. Kabiro. Ĩĩ. Aya, mamu wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Alice Njoki Ihura. Alice Njoki Ihura. Ihura. Aya. Rĩu we Mwangi wa Kabiro rĩ, Yes. ũkwenda njagũre box namba cigana? Namba ithatũ, namba igĩrĩ. Namba igĩrĩ. Namba igĩrĩ. Haya, kendore kana twaima twaima nĩ ngũgũikia kĩndũ. Kendore. Mũrũ hũra star 710 hash ketũrore Mwangi wa Kabirũ kana nĩ arathima na Kabirũ wega. Ĩĩ. All right. Aya, wendete wĩingĩre rĩu hau thĩinĩ wa star 710 hash maũndũ maku tũrore ũrĩa megũkorwo magĩikara. Aya, ta Mwangi wa Kabirũ anjagũrĩra box number 3. 2. Waiga 2? 2. Oh, niĩ ndagĩkĩra 2. 2. Mareke ngĩkwĩre Ngai mwathani. Ndĩrenda wĩrorere tiga ndahĩtia. Ndacagũra box number kĩ? 3. 3. Box number 2 ĩyo twacagũra kona ĩyo ndekĩra tũngĩathiĩ mbia na mbia cigana? 17 4 4 Aca. 5. Ĩno. Box number 2. Box number 2 253. Ngiri magana merĩ ma kĩ? Ma 53. Twahĩti mama korwo nĩ ndaigua niĩ ndiũ nĩ atĩa ndeka. Number 2. Anyway, we ndĩrenda ũcagũre star hũre star 710 hash. Cingĩoka o haha thimũ-inĩ nĩ ingĩamũikia kĩndũ niĩ ndirĩ wa ungumania. Okay. All right. Aya, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mwangi Kabiru na ũyũ nũ harĩ we? My brother. Ĩĩ, ũyũ nĩ your sister. Ĩĩ, ũyũ nĩ the daughter to. Ũyũ daughter to. Ndoiga rĩu mwĩ nake nũ? Kangĩgwĩta Uncle. Kangĩgwĩta uncle. Yes. Haya. All right. Ndĩrenda ngũririkanie atĩ ũrĩa nĩ ndona Charo no ararora. Ndĩrenda tũrũge mũndũ ũgwĩtwo Mso. Rĩu no gwĩciria no gũkĩrũga tũgũkĩrũga ithaa. Tondũ nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe Kenya East Africa. Ndĩrenda tũrũge o ndagĩka igĩrĩ tũheo break kanini nĩguo tũcoke. Tũgũthiĩ oro na mbere oro ũguo ona hati no haha tũgwĩka atĩ tiguo. All right. Aya. Mwako wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngua Men na Mũthee Kĩengei thinacara nginya thaa inya. Arĩ kĩ kĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩka? Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũkũ? Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya. Mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa inyanya nginya thinacara. Nakiimba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa inya ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Very right. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra akĩrĩ tabarĩra ya njanja na tũthiĩte oro wega. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa? Kajim tũharũrũkĩrie mũtambo ũcio tũkorwo ithuĩ twĩ chonjo. Na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Msoi ikara na gaka. Ikara na kau. Ũcũrũ waku nĩ ndagwĩtĩria koguo nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. No rĩu nĩ tondũ wa maũndũ macio rĩ. Githĩ tiguo? Tondũ hau nĩho hagũkenagia mũno. Aya, thank you. Tuthiĩ na ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Joseph Mwangi Kabiru na ena niece yake ũgwĩtwo Alice Njoki Ihũra. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Bwana Kabiru, Mwangi Kabiru, ũhoro ũcio reke ngĩkwĩre niĩ makorwo nĩ ndaigua rĩu nĩ kũhĩtia ndahĩtia. Nĩ ngũkũrĩte wega mũno number 2. Number 2. Number 2. Box number 2 ĩna ciringi. Auga nĩ ũkũnyima. Reke ngĩkwĩre. Ĩkorwo nĩ ngwĩkĩrĩte box number 2. Ithuĩ tũngĩakorwo twĩ chonjo. Wikendi ĩngĩakorwo ĩ thaka. Ĩ thaka biũ. No hatikĩrĩ thĩna. We wĩ kũu mũciĩ hũra star 6710 hash we ũcagũre box yaku maũndũ magĩũke wega. Rĩu rĩ nũ mũretha? Tũretha Okay, first of all mumĩte kũndũ gũgwĩtwo Kangema. Murang'a. Murang'a kũndũ gwĩtwo Mĩhũte. Itũũra nĩ Mĩhũte. All right. Yes. Aya, he mwanake ũyũ wetagwo Karanja. We endagia burana na endagia mĩbuto hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ hũka harĩa Ngirogoni. Ndaigua akĩgweta Mĩhũte. Aya, rĩu rĩ na Karanja tondũ nĩ njũĩ nĩ ũranjigua. Karanja mwĩna Mariũriũ. He mũndũ twetaga mariũrio. Okay. No etagwo matindi kana mariũrio, etagwo tindi kana mariũrio. Mariũrio wĩna namba yakwa atanyandĩkĩra. Aya, we from Murang'a County harĩa handũ hetagwo toiga hetagwo Mĩhũtĩ. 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 Na ũrĩa tũretha nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Ihura Kabiro. James Ihura Kabiro. Kabiro. Yes. Na Ihura ngwĩciria nĩ ithe wa mwana mwena ũyũ. Yes, Alice Njoki. Koguo we mũrĩ a nyina ũmwe na Ihura. Yes. Na njĩra nguhĩ na gĩkũyũ kĩega, we ndũrĩ mama wao, wĩ baba wao. Ĩĩ, ndĩ ithe. Wĩ ithe mũnini Ndĩ kana ithe. mũkũrũ? Mũnini. We wĩ ithe mũnini. Yes. Alright. Na mũnjigue wega inyuĩ mũratũthikĩrĩria, akorwo mũndũ nĩ a nyina ũmwe, mũthuri nĩ mũndũrũme nĩ a nyina ũmwe na baba wanyu, that is not your uncle. Ũcio nĩ baba wanyu, either mũkũrũ kana mũnini. Uncle nĩ mũndũ ũrĩa marĩ a nyina ũmwe na mamu wanyu. Twanyitana? Aya. Nĩ njũĩ nĩ maranjigua me kũrĩa nja. Nĩ wega tũgaikara tũkĩrũngaga Noguo, noguo, gĩkũyũ noguo, gitũ. noguo, noguo, noguo. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo James Ihũra rĩ, orire rĩ? Mwaka wa 2009. 2009. 2009. Orĩire kũ? Orĩire gũkũ Nairobi, harĩa Riverside. Yes. Riverside, hau nĩho akoragwo? Aca, aumire aumire mũciĩ twaikara Makandara. Agĩkiuma twaikara nake agĩkiuma Makandara rũcinĩ. Rĩu ndacokia no mũndũ ũrĩa wamuonire nĩ one of my cousin wendagia matunda. Na nĩwe agĩtwĩrire makĩrĩ nake thinacara cia hwainĩ. Rĩu kuma hau tũtigana gwĩcoka kũmuona rĩngĩ, ndacokire mũciĩ. Aca. All right. Yes. All right. Mũndũ ũgwĩtwo James Ihũra nĩ maikaraga na famĩlĩ yake kũu? Famĩlĩ aikaraga kũrĩa Mĩhũtĩ. Mĩhũtĩ. Yes. All right. Mũndũ ũgwĩtwo Njoki maikaraga Mĩhũtĩ hĩndĩ ĩyo, tiguo Njoki? Nĩguo. Rĩu rĩ, Njoki, Yes. mamu wanyu eho? Eho. Mamu wa baba wanyu wĩrĩga rĩu kũmuona hĩndĩ ĩyo? Eh. Hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa Njoki? 11 years. 11 years. Yeah. Rĩu wĩ mũndũ wĩna mĩaka yake igana? 25. 25. Yes. Rĩu rĩu no ũrathoma kana nĩ watigania na gĩthomo na rĩu ũgĩetha maũndũ mangĩ? Ndarĩkirie thukuru. Nĩ warĩkirie thukuru? Eh. All right. Haya, rĩu rĩ, mamu wanyu ekũ Njoki? E mũciĩ. Nĩ mũramwĩrĩte nĩ mũroka gwetha baba wanyu? Ĩ, nĩtũramwĩrĩte. Araregire gũka nĩkĩ? Ndangĩrahotire tondũ nĩwe wĩkuo mũciĩ. Wamarũgamĩrĩra. All right. Hau nĩ hega. Na nĩ njugaga mũthuri Ngai akamũteithia akagĩa akamũthombocanĩria twana na akamũikĩria kairĩtu hau. Noguo. Nĩho kekwĩra. Athuri nĩ moĩ ũguo. We wĩ mũrathime na kairĩtu? Ndĩ mũrathime na kairĩtu. Yes. Rĩu naturally nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, ciana cia tũirĩtu nĩ ikoragwo ciĩ inclined kũrĩ maithe. Kũrĩ maithe mũno. Nako gakahĩ kwĩ mamu wao mũno. Nĩguo, nĩguo And mũno, mũno. that is natural. That is true. Rĩu I rĩ, agree with you. Njoki. Yes. Rĩu rĩ, baba wanyu rĩ, rĩu tũkire kũmwetha. Nĩguo. Na tũtirĩ ona nduru tũrĩhagia gũkũ kwa njanjo. Na nĩ pole sana na nĩ njũĩ baba wanyu nĩ ekuoneka. Sure. Na njũĩ wĩna wĩtĩkio ũcio. Sure. Rĩu rĩ, ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Nĩ ndĩrenda warĩrie baba wanyu, wĩ introduce ũmwĩre niĩ baba James Ihũra nĩ niĩ Njoki waku ũrĩa watigire na 11 years, rĩu ndĩ mũndũ mũnene, harĩa ũrĩ wĩyumĩrie na gũtirĩ kĩũri cira tũgũcira ũke oro ũguo, githĩ tiguo? Nĩguo. Ndĩrenda ũmwarĩrie. Haya, nĩ baba witũ James Ihũra Kabirũ, nĩ niĩ mwana waku ũrĩa wa kerĩ watigire mũnini, Alice Njoki Ihũra. No ngũbatare gũkuona, nĩ tũkwendete, nĩ tũgwĩciragia mũno, na no twende gũkuona. Ona mami witũ gũtinda agĩgwĩciria, ona kana karĩa watigire kanini, rĩu nĩ anenehire, rĩu nĩ mwanake, nĩ form 3 thaa ici na no ende gũkuona. Twakwĩhoya harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũhana, twakũhoya ũcoke na mũciĩ nĩ tũgwetereire. Mr. James Ihũra, angĩkorwo nĩ ũratũigua kana rĩngĩ he ũndũ wa either kana rĩngĩ kũndũ wathire kana okorwo o ũrĩa gwathire kana nĩ mũndũ wa kana nĩ kũrakara warakaririo nĩ anything. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka 10 na kĩndũ. Yes. Weyumĩrie mũndũ It doesn't matter kana wathire ũkĩgĩa family ĩngĩ kana wathire kũrĩa wathire kũruta, wherever you are, please, ciana ici nĩ iragũbatara rĩu nĩ manenehire. Your brother haha mũndũ gwĩtwo Joseph Mwangi na nĩ ndĩrenda akwarĩrie oro rĩu. Mwangi. Oi. Tarĩria ihũra. Ah, bwana James Ura Kabiru, ũyũ nĩ brother yaku Joseph Mwangi, na matukũ macio nĩ maingĩ my brother wathire na twakĩrĩ nĩ twagĩikaraga nawe gũkũ Nairobi, ona ũkĩũra rĩrĩa wathire, ona rũcinĩ rũu nĩ twatigania nawe, ngĩkuona ndaumagara wĩra nawe ngĩgũtiga kwĩ mũthenya wa Jumabiri, no ngĩcoka hwainĩ ndiagĩkuonire. O kũrĩa guothe ũrĩ, angĩkorwo nĩ ũranjigua na angĩkorwo nĩ wendete andũ anyu, my brother, wĩyumĩrie harĩa hothe ũrĩ, na no tũkene mũno na tũcokie ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ĩ nĩguo. Mũndũ gwĩtwo James Ihũra, harĩa ũrĩ, coka na mũciĩ, na angĩkorwo he mũndũ wĩiguĩte James Ihũra kũndũ rĩngĩ muonanaga kana rĩngĩ mũrutaga wĩra nake, mwĩre James Ihũra nĩ arethwo nĩ family yake gũkũ kwa Njanjo. Thank you, Njoki. Yes. Ũthiĩ wĩyũmĩrĩrie na ũgĩe na wĩtĩkio atĩ baba wanyu no egwĩka atĩa? Nĩ agũka. Nĩ egũka. Ũthiĩ ũmĩrĩrie nginya mami na andũ acio angĩ othe, githĩ tiguo? Nĩguo. Ĩĩ, rĩu rĩu ũikaraga kũ rĩu we? Mĩrũ. Ũikaraga Mĩrũ, nĩkuo wonire maũndũ? Nĩ wĩra ũrutaga? Nĩ wĩra ndutaga. Ĩĩ, taruta wĩra mwana witũ, wĩyũmĩrĩrie, githĩ tiguo? Nĩguo. Na ũkaririkana mũciĩ. Nĩguo. Ĩni mũndũ gwĩtwo Mwangi. Yes. Ka ũikaraga kũ? Njikara gũkũ Nairobi. O gũkũ Nairobi? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ magĩrĩri kĩu nĩ kĩa Nairobi. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga haha, ngoragwo haha Shekarume. Shekarume. Timboro Hotel. Timboro Hotel. Kũu nĩkuo ngoragwo. Ĩĩ. Yes. Mwangi. Oi. He, okay. Ĩĩ. Shekarume. Shekarume. Yes. Kũu wambĩrĩirie rĩ? Around 2013 there. 2013? Yes. Oh, basi tũtiakĩoranĩte, tũtiakĩoranĩte. Ĩĩ. Nĩ twokaga kũu na mũndũ ũgwĩtwo Kĩanangi. Kĩanangi, okay. Ĩĩ. Na Macangi. Na kanda yetagwo Kĩmotho. Na rĩu o hau no no hau Ĩĩ. gĩgathiĩ gabucĩrĩ ke hau nja. Ĩĩ, ke hau nja. Na he na nĩ gacenjirio, he gĩcicio gĩacenjetie. Ĩĩ. Gĩcicio kĩu rĩ, kĩu gĩacenjirio rĩ, manager ũrĩa warĩ ho nĩ ũrĩ mũri ũrĩa gwathire, Ngai akĩrĩ o mwega. Noguo. Ĩĩ, nĩ ndĩũka, nĩ ndĩũka, na he nyama yakarangagwo ĩho ya itũngũrũ nyingĩ. Ĩĩ, although nĩ twagĩcenjirie mawĩra kũringana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Oh. Tukiuga nĩ reke gũtuĩke matuka rĩu. Matuka. Yes. Ah, no ndĩũka kũgeithia Ĩĩ, andũ hau. Karibu, wĩ karibu sana. Thank you, sir. Karibu, karibu sana. Ĩĩ, nĩ Yes. hĩndĩ ĩyo, gũtirĩ kwandũ ti gwa itherũ. Acha. Nĩ ndirikanaga nginya mũcemanio wĩho, mũcemanio wokagwo nginya nĩ the late Michuki. Yes. Minister Ĩĩ, wa mũno, intano. Wa intano. Tondũ kĩrabu nyũmba kĩu kĩarĩ kĩao mena athuri a Mũrang'a. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Thank you and God bless you. Okay. Aya, rĩu ndĩrenda ume mwena, umĩre mwena ũcio ũngĩ. Mũthoni, ĩyo yarĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Ndĩrenda umĩre hau ũguo. Ndĩrenda mũrũgame rĩu, mumĩre hau ũguo. Okay. So mĩaka ĩyo yarĩ mĩaka ya 2006, 2005, na gĩcicio kĩu gĩgĩkua. Wĩtagwo ũnini, ũnini wĩ reke ngĩkwĩre, na nĩ wega ũkahũra mbira hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini nĩguo ndũkanahũre rĩu wako wakũra. Rĩu gĩcicio ta kĩu ona tũngĩkorwo twĩ hau rĩu, ngĩthiĩ hau gĩtingĩkua tondũ ndahũrire mbira ote o tene. Na andũ othe a Shekarume mũgeithĩke inyuothe. Ningĩ tũikũrũke harĩa hetagwo hawa Njũgũ Sofitel, na inyuĩ mũgeithĩke. He kanda twetaga Njũgũna wa Kĩratũ, arĩ manager wa CDM Kĩratũ, nyamũ ciake CD na music yake, ageithĩke onake. Na andũ a Shekarume Stalls, ona inyuĩ mũgeithĩke. He mũkawa wetagwo Ebenezer Butchery, onake amageithĩke. Marmanet Butchery, ona inyuĩ mũgeithĩke. Na kenginyia hau. Alright, ndenda ndeherwo andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩ na mbere, but in the meantime nyambe ngũririkanie credit yaku no ũgũre in a very simple way. No ũgũrĩre airtime thimũ oro yothe, raini o yothe, either kana nĩ ya Equitel kana nĩ ya Safaricom. Kana nĩ ya Airtel, ciothe no ũgũre. Ũrahũra star 264 hash, star 264 hash. Na rĩu ũngĩcagũra rĩu promo code ya Kameme, ũmenye niĩ ndĩroka gũkũhe ciringi 2000 ci cash, ũrĩage oro ũguo mumunyangage. Gũra airtime, na okorwo kũgũra rĩa mbere ũraheo 3% discount. Very simple. Ĩĩ, we rĩu wĩkĩre, no ũgũrĩre raini o yothe. Ĩĩ, na no ũgũrĩre nginya o yaku oro hau, na nĩ ũraheo indo. Alright, ũguo nĩguo ũkĩhana. Mzee George Kagima, nĩ ndona message yaku, reke ndore ũrĩa woiga. Wanjĩra Nakuru TV iko sawa kabisa, hata radio Gashura. Mũndũ ũgwĩtwo Munge, TV yaku nĩyo ĩna thĩna, ĩta mabundi. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Mr Njau Kĩboci, ũranjĩra wĩ chonjo na mũkũrũ eoni nyina wa Njaũ. Nĩ ndakuona, nĩ ndakuona o hau TV-inĩ. Ĩĩ, igĩrĩra guoko hau, nyina wa Njaũ wa Kĩboci, igĩrĩra guoko hau tũgeithanie cia high five. Bas, twageithania. Alright, ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. In the meantime, nyambe ngũririkanie we ũrĩa ũgwĩka. Gĩtoera mũthuri ũcio akũnjĩrĩte njagũre box number 2, niĩ ndahutie namba 3, box number 2. Ko nĩ ndekĩra yuma na 200,000 anga make, ithuĩ twagĩteng'ũra oro ũguo. Na tondũ niĩ ndirĩ ungumania, tũngĩagana na mbeca icio oro haha nginya mũthũ nĩguo gĩtoero. Aya, ndĩrenda we ũhũre star 710 hash, cagũra box yaku, we ũkorwo hau nĩho hena mbeca. Ndĩrenda gũthoma andũ arĩa mena ing'otore ciao, arĩa rĩu mena mbeca. Rĩu ingĩathoma ona nĩ ingĩethoma ho, but in the meantime, mũndũ ũgwĩtwo Veronica wa Rũirũ, ciringi 119,000. Mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kuria, ona ciaku wĩnacio ciringi 10,200. Mũndũ ũgwĩtwo John Mbũrũ, ona wĩna ciaku ciringi 6,000. Congratulations. Aya, hũra star 710 hash, cagũra box ciaku, ũracagũra ĩmwe nĩyo ĩna mbia. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Jesu nĩ mũrĩithi maitũ. Nĩwe ndĩrageithia. Ĩĩ, ha ng'ondu ciake. Ĩ tũngĩũka. Nĩguo wega ma. Na rĩu rĩ, he kũrinwo angĩ njiguaga ndamwĩra Jesu nĩ mũrĩithi, ningĩ akoiga wa mbũri ciake. Rĩu Mbũri na ng'ondu nĩ ũndũ ũmwe, no ng'ondu rĩ nĩ njega tondũ nĩcio irutagwo igongona. Na nĩ horeri. Mbũri nĩ nĩkuo ũkorwo nginya na Mbũri thenge. Nĩkuo ũkorwo nginya na thange. Na mbũri rĩmwe nĩ ciĩgũrũkagia, ũguo kaba tugage wa ng'ondu ciake. Ithuĩ twĩ ng'ondu cia Mwathani, githĩ tiguo? Rĩu rĩ, we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Jacinta wa Mbũi Ndũng'ũ. Jacinta wa Wa Mbũi. Wa Mbũi. Ndũng'ũ. Ndũng'ũ. Kuma kũndũ gũgwĩtwo Nyacaba. Nyacaba Ndarugu. O Nyacaba. Ndarugu. Rĩu rĩ, we nĩwe tũrarĩtie nawe? Aca, niĩ twarĩtie nawe hingo mũirĩtu wakwa wakuire, andũmĩte kũrĩ we. Mamu wa Wabaca. Mamu wa Wabaca. Hũrĩra rĩu oro hau. Na rĩu rĩ, ũrĩa ũrĩte rĩ, tũretha ũ? Wabaca. Wabaca. Rĩu rĩ, nyina wa Wabaca nĩ ahurũkire kana? Ũcio arĩ sister yake. Yarĩ yake? Arĩ sister yake? Arĩ sister yake, ũrĩa warĩ mũkũrũ kũrĩ we. Ndĩroria Wabaca rĩ, ũyũ ũretha rĩ, nũ harĩ we? Nĩ mũriũ wakwa. Nĩ mũriũ waku. Ũrĩa warĩ thutha wa ũcio wakuire. Okay. Rĩu koguo gaka nĩ kahĩ gaku, Wabaca? Ĩĩ. Orire rĩ? Orire hingo ya corona. 2020? Ĩĩ, curfew, mũthenya ũrĩa curfew yahingirwo Juma rĩ, nĩguo orire. Ĩyo nĩ 2020, mweri wa 3, ndirĩ ndariganĩrwo. Na I think ciarĩ kĩndũ mweri 20, ndirĩ ndariganĩrwo tondũ twarĩ na gũkũ Sagana na bũrũri wothe ũgĩkira ihoru. No Ngai akĩrĩ mwega, ithuĩ tũrĩ matigari twĩ matigari make. Make. Rĩu rĩ, na andũ aingĩ nĩ makuire na angĩ makĩona maũndũ matarĩ mega, no ithuĩ twĩho. Rĩu Wabaca tiwe ũkĩũrĩte? Wabaca nĩwe worire. Nyacaba, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, hiti nĩ iranyitirwo, nĩ iratigire? Hiti iria o kuo. Na hiti ici, nyambe ngũrie kĩũria rĩ, cioimire kũ kana cikaraga kũ? Tũtimenyaga ciĩkaga ũguo, ciumĩraga kĩndũ thinacara-inĩ hau ũguo. Rĩu nĩwona igathiĩ gwetha. Kana hiti ici cikaraga kũrĩa Kang'oki? Cikaraga marima kũu, nĩwamenya Nyacaba kwĩ marima ma Kware. Rĩu cikaraga kũu marima mau. Tondũ wona ciathiĩ ciorũra rĩ, icokaga o marima mau. Marima. Rĩu kuma ma Kware. Rĩu mathaa rĩu marĩa cioka rĩ, ikiumĩra ciumĩraga thinacara-inĩ hau Cia ũguo, na- hwaĩ-inĩ. Cia hwaĩ-inĩ. Igĩcoka ningĩ 11 rĩ, ũkaigua nĩ ciarĩra igĩcoka. Ũrĩa cirĩ ũrĩa Ũrĩa ciugaga- igambaga, ũrĩa cigambaga ciugaga mbu. Ĩĩ, ũkaigua rĩu ciarĩra igĩcoka, na nĩciũĩ ithiaga na gacĩra, itiũĩ gũthiĩ na kĩrĩa. Ĩĩ. Ũguo igeraga njĩra-inĩ. Igagera gacĩra, igaikũrũka, igathiĩ nginya marima harĩa ikomaga. Na marima maya njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ andũ aya a thirikari matangĩhota gũthiĩ gũkĩrora Rĩu hiti na ici? nĩ kwene rĩ, nĩwona matingĩhota. Nĩ kwene Ĩĩ, kwa marima irio mau ici. nĩ mene, yani nĩ tani ngakomborithia, nganeana kware mahiga makenjwo, ĩgatigwo rĩu, rĩgatigwo rĩ irima ino menya na irĩtũraga kũu. Oh, nĩ ndakinyita. Alright, poleni sana. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wabaca orire hĩndĩ ya corona. Wabaca nĩ wa gũciarwo rĩ? Wabaca aciarĩtwo ite 1980. Ũyũ nĩ mũthuri? Mũthuri, ona ndĩrarĩ na mwanake wake andigĩire, ndathomithagia to mũtumia wake nĩ orĩte. Yani rĩu orarĩ nona akĩtũmana agĩrwo rĩu nini ndĩrathomithagia mwana ũcio na nĩ ararĩkirie ite, arabuata nyina. Mwana egwĩtwo atĩa? Etagwo Francis Gĩceha. Rĩu Gĩceha atuĩtwo ũ? Gĩceha atuĩtwo baba wao. Rĩu mũthuri waku? Okay. Gĩceha akĩrĩ ho ũyũ rĩu ci? Gĩceha ũcio nĩ akuire, baba guka wao. Nĩ ahurũkire? Ĩĩ, ndarĩ ho. Na inyuĩ Gĩceha no yumĩte kũ? Mang'u. Mang'uku? Mang'u Kanyigi. He, okay. Na rĩu nĩwamenya nĩ gwakĩrĩ Gĩceha ĩngĩ haha ũguo Gatũkũyũ? No yo. Ĩĩ, no yani guka wa kũu rĩ, arĩ na atumia aingĩ, arĩ na atumia atandatũ. Rĩu nĩ nĩwana ciana ikĩrĩ o nyingĩ na itingĩgĩikara hamwe. Haya, nĩ harĩa Mwea nĩ harĩ na Gĩceha? Harĩa Mwea. Ĩĩ. Twamwĩtaga Gĩceha Mbũthũ. Twaũ? Gĩceha Mbũthũ. Haya, ũcio nĩ wamũĩ? Aca, niĩ ndiamoĩ Aya. tondũ ndakorire mahurũkĩte. Tũgũkĩaria rĩu rĩ, Wabaca nĩwe tũretha? Ĩĩ, Wabaca nĩwe tũretha. Ĩĩ. Na Wabaca rĩ, nĩ arĩ na wathe wa meciria? Ĩĩ, nĩ arĩ na wathe wa meciria, tondũ na hau athiaga akaumĩra rũcinĩ. Niĩ mbere ya gũthiĩ mũgũnda rĩ, ndokĩraga ngaruga ngima, ngaruga cai, akarĩa, agathiĩ ahunie. Na rĩu njũrie rĩ, Wabaca wathe ũyũ wamũnyitire e mũnene kana? Ũramũnyitire arĩ o mũnene o ũguo. Gũthũka meciria? Ĩĩ, gũthũka meciria. Koguo wamũnyitire nginya aciarĩte? Ona ena mũtumia na aciarĩte o ciana icio, aritigire ciana igĩrĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu thĩna ũyũ wamũkorire mũndũ Ũrĩa mũgima. Nĩkĩ gwathire? Wĩciragia nĩkĩ gwathire? Wathe Ndimenyaga. waumire nakũ? Nditoĩ kana nĩ marindo marĩa manyua, no he hingo anjĩrĩte okĩte gwakwa akĩnjĩra nĩ agũthwo nĩ mwanake ĩ. Mũtwe. Mũtwe agwa erigwo, agĩcoka akĩigua. Kana rĩngĩ wathe waumire hau? No ũkorwo wathe waumire hau. Ndũkamake maitũ, maũndũ monagwo nĩ andũ. Ndĩrenda rĩu wĩke ũguo ĩ, warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wabaca. But in the meantime, mũndũ ũgwĩtwo Charo, ndĩrenda nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM atĩ rĩu thĩinĩ wa Cheza Sita ũroya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũgacithombocania, ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224. Namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224, maũndũ maku magagĩikara makĩrĩ chonjo. Na wathaka makĩria ma maita matatũ, ngakũnengera ũkaingĩra mweke-inĩ wa kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo discount ya 50 na 5000. Thank you. We nĩ tũgũkĩaria aya, weka ũguo, teka ũguo na ihenya, narua narua. Alright, rĩu ithaa ritũ rĩthiĩte oro wega, na nĩ njũĩ we mbeca ciaku no ũraciona, we wĩna mbia, no we ndĩrenda we ũtoranĩte nacio, ndĩrenda ũhũre star 710 hash, star 710 hash, star 710 hash, ũcagũre box yaku ĩrĩa ĩna mbia, coke rĩu we ũikare wĩ mũndũ mbeca, star 710 hash. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa nyina wa Wabaca. Tarawarĩria Wabaca oro rĩu, na nĩ njũĩ mũndũ mwĩtĩkia, nĩ tiguo? Ĩĩ. We ũkĩrĩ mwĩtĩkia? Nĩguo. Na nĩkĩo rĩu ũkire rĩu kwa njanjo na gũkũ na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Wĩtĩkio waku na witũ tũtukanie, Wabaca oneke. Ĩĩ, nĩguo. Na angĩkorwo he mũndũ wonete Wabaca, no nyende kũmũria na gĩtĩo, mbica nĩ ũkire nayo? Mbica Ndũkamake, ndũrĩ nayo? Gũtirĩ, ndirĩ. Ĩĩ, ndũkamake. Angĩkorwo he mũndũ wonete mũndũ ũretwo Wabaca, Etaga Wagaca. Wagaca, na ena wathe wa meciria, please, nĩwe tũretha, njarĩriai. Nyine haha, nyina wa Wabaca, tamwarĩrie. Wabaca, Wabaca wa mangĩ, nĩ ndĩrakwarĩria ndĩ haha Kameme, na kuma rĩrĩa worire nĩ ndũraga ndĩna meciria maku, no rĩu nĩ makĩrĩirie mũno. Ũngĩnjigua ndĩ harĩa ndĩ haha Kameme, ũcoke mũciĩ. Tondũ ndĩna hakiri nyingĩ mũno ndĩreciria igũrũ rĩaku nginya ona ngaigua ta ndĩrorwo nĩ hinya no Ngai nĩ andoragĩrĩria. Rĩu ndĩrakwĩra ũcoke mũciĩ tondũ nĩ ngwendete na ndiaremetwo nĩwe gũgũtungata tondũ warĩ mwana wakwa. Na rĩu ngĩcoke mũciĩ nĩ ndĩrakũigua kwenda gũkorwo ngĩikara nawe. Ndĩrenda ũmwĩre acoke mũciĩ na angĩkorwo he mũndũ ũmuonete rĩ no ahũre riboti gwa Kameme. Na rĩu hangĩkorwo he mũndũ ũmuonete nĩ atete meciria na athiaga acoketie moko na thutha na nĩoyaga nĩ athiaga rĩngĩ ena kamũtĩ anyitĩte guo na guoko ũguo. Na rĩu mũndũ ũngĩmuona no ahũre riboti gũkũ gwa Kameme tondũ nĩkuo ndĩ na nĩwe ndĩramwetha. All right. Nyina wa Baca ndende rĩu ume ithuĩ rĩu nĩ twambĩrĩria wĩra na hatirĩ na nduru tũgakũrĩhia na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgũteithia na ũkĩmenyerere hihi na Ngai akũmenyerere. Githĩ tiguo? Aya. Ũcio nĩ nyina wa Wabaca kuma kũrĩa Nyacaba Ndarugo na aretha mũriũ. Alright. Na he mũndũ wandũmĩra mbica ya mũndũ ũretwo Kariũki. Angĩkorwo nĩ mũtete mũndũ wanyu wĩtagwo Kariũki, ingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Manyarĩ. Ĩno yoima straight from Jabini. Kariũki Jabini thaa ici. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki. All right. Ndakobia o message nginya ũrĩa ĩhana hatirĩ kĩndũ nda edit rĩu koguo angĩkorwo he mũndũ wanyu wĩtagwo Kariũki mũkoretwo mũgĩetha hau ahũrĩtwo mbica akĩnyua gĩkombe gĩa cai kuma kũrĩa Kĩnangobu. All right. Admirio King'ori wa Magumu, thank you. Ũranjĩra mĩtambo ĩkĩrĩ sawa na he kũndũ nderwo mĩtambo ĩna ini. All right. Yeah. Na ndenda tu ngũririkanie ũrahũra star 710 hash, star 710 hash ũgakorwo ũgĩkĩra rĩu pin yaku mbeca ci hau. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Mwangi ena ngiri 13, mũndũ ũgwĩtwo Damaris wa Moyo ũyũ ena ciringi ngiri 65, mũndũ ũgwĩtwo Sarah wa Ngũi ena ciringi ngiri magana merĩ ma 13, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Wangũ nake ena ciringi ngiri igana rĩa 75. Ora star 710 hash, cagũra box ĩmwe maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. All right. Yes. Karibuni sana. Asante. Oyo rĩu nake nũ? Mwaimete Children's Home. All right, habari zenu? Nzuri. Wewe unaitwa nani? Dennis John. Dennis John. Dennis John. Na uko na jina ingine? Nilikuja huko Children's Home. Nikaambiwa pia Airo. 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 Lakini majina zako haswa ni Dennis John. Dennis John. Haya, na wewe unaitwa nani? Dennis Onchori. Dennis Onchori. Onchori. Wĩ mwega? Ĩĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Yeah. Rĩu rĩ, Dennis etwo Dennis ũ? Onchwari. Onchwari. Rĩu aya morĩte rĩ? Morĩte 2015. 2015. Nĩguo Onchwari orĩte. Nĩguo orĩte. Na nake Dennis John. Onake no 2015. Moimĩte kũ? Kũringana na kũrĩa monekire rĩ, monekire Mũtindwa. Rĩu riboti yao ĩgĩtwarwo Kayole Police Station. Nĩ a nyina ũmwe? Aca, no nĩ arata mũno. Nĩ arata? Na monekire marĩ o erĩ? Marĩ erĩ. Alright. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo twaiganaga atĩa? Hĩndĩ ĩyo magĩũka Teule marĩ mĩaka 7. Ĩĩ. Na no nĩ maririkanaga andũ ao kana he kĩndũ maririkanaga? Ta rĩu nĩ araririkana nyina, rĩtwa rĩa nyina na rĩtwa rĩa ithe. Nyina etagwo atĩa? Etagwo Jane. Ĩĩ. Jenny. Ĩĩ. Dade nake etagwo? Etagwo John. John. Ĩĩ. No matirĩ marĩtwa macio mangĩ? Matirĩ marĩtwa macio mangĩ. Haya. Rĩu nĩ aririkanaga kũrĩa maikaraga? No atarĩrie. Tondũ nĩ ageragia, nĩ aheanaga tũ story, anga maikaraga hakuhĩ na kĩwanja kĩa kũrĩa macinaga cindano, maũndũ ta macio. Gwĩciria no nganda ndora we. Kana? Most likely. Alafu bado nĩ agwetaga ũhoro wa kũringana na riboti ya Nairobi Children's Home, kesi yake yarĩ ya truancy. Hũthia gĩthũngũ nĩ tondũ wa cũcũ arĩa me kũrĩa mũciĩ. Rĩu ningĩ nĩ ta gũkorwo ndarathiĩ cukuru o mũthenya o mũthenya, kana agakorwo rĩngĩ nĩ oraga cukuru agĩcokaga. Chalo tacokera truancy. Tauga truancy. Alright. Aya, na njĩra nguhĩ nĩ kuga rĩu mũndũ ũcio nĩ ta athiaga thukuru akaga gũthiĩ thukuru ũguo. Haya, Dennis nake Ontwari. Onchwari nake No aririkane? Ndararirikana maũndũ maingĩ. Ona rĩtwa ona rĩmwe. Ona rĩtwa ona rĩmwe. Alright, thank you. Thĩinĩ wa Kameme. Oh, nĩ kũgwetete, sorry. Nĩ kũgwetete Samuel Apoloti. Ũcio nĩ no ũcio? Nĩ baba wao. Samuel Arĩa ngĩandĩka. Apoloti. Apoloti. Alright. Ontwari. Ontwari. Sasa? Poa. Sasa unakumbuka jina ya nani? Baba. Alikuwa anaitwa nani? Samuel Apoloti. Samuel Apoloti. Sasa mulikuwa mnaishi wapi ama huwezi kumbuka? Usijali. Sasa unataka tuwatafute akina nani? Wote wawili. Mama na baba. Nakuuliza mama, unakumbuka jina? Na okay. Aya, tuwe na ciana cia tuko na watoto wako hapa hivi na ningependa muthonie ku chano to ya nyamu yo nguona. Aya, mundu gwitwo no nyende ndumiriri ino ujumbe uweze kufikia watu tukaweza kupata wazazi wa huyu wa hawa vijana wawili. Aya, tuko na hawa vijana wawili. Mmoja ni Dennis John, anakumbuka mama yake ni Jane, baba yake ni John. Aya, tuko na huyu kijana mwingine Dennis Ontwari, baba yake anakumbuka alikuwa anaitwa Samuel Apoloti. Hawa vijana wako hapa Kameme FM na Kameme TV. Ningependa Chalo uweze kuamulika kama kuna vijana wenu ambao walipotea kwa hayo majina, ningependa tu uweze kutufikia hapa Kameme. Unaweza fika kwa Facebook Manyari Original uweze kuwasiliana nasi. Kuna hawa vijana, ningependa tu utaje majina yako. Unaitwa nani? Dennis Ontwari. Ontwari. Baba anaitwa nani? Samuel Apoloti. Haya, huyo mwingine? Dennis John. Haya, mama? Jane. Na baba? John. Alright. Haya, ujumbe iko namna hiyo. Kama hao watoto unawafahamu, uweza kuwasiliana nasi na tutafurahia. Asanti mdogo wetu Chalo, thank you. Yogo. Haya, mwalimu. Yes, gwita mwalimu ujiterekerie gwita uguo witagwo? Njĩtagwo Lydia Wangari. Lydia Wangari kuma ku? Kuma Loitoktok. Oh, Loitoktok. Okay. Thank you. Rĩu ciana icio rĩu Children's Home yanyu ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Teule Kenya Chombo cha Upendo Children's Home. All right. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ciana iria nacio cikwenda kũmenya andũ ao rĩ. Ona hena ingĩ. Oh, okay. Kana ikare haha. Tutoke sasa. Ndĩrenda moime acio angĩ moke. We rĩu rĩ, kũrehere acio angĩ. All right. Rĩu mũthoni athire kũ? Oh. Take wandĩke ũrĩa Okay. Aya, nĩ kau nĩ ndagegeka atĩ. Mũthoni ndũgathiĩ rĩngĩ. Wĩikare oro hau mwana witũ. Nĩ njũĩ wĩ mũnogu no rĩu rĩ, ikara o hau. Na wĩna kĩgogo kĩega mũno. Nĩ ũrerwo ũguo? Matingĩkwĩra. Alright, karibu sana we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ ndakandĩka na ndagakandĩka rĩu ũguo no ũkĩrore kana caption ĩyo ĩna mũtwe. Karibu sana, twĩna ciana ingĩ ci haha, but in the meantime ndĩrenda we wĩbange oro rĩu na mbeca ciaku. Ndĩrahũra ũhũre star 710 hash, star 710 hash, kũu nĩkuo mbia irĩ. Cagũre box ĩmwe yaku ya mũnyaka, maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Alright, star 710 hash, maũndũ maku magaikara me yũri yũri. Kĩgotho wa gĩkambura nĩ ndakuona, asante sana. Ĩĩ rĩu we nawe rĩ, ũririkane atĩ ithuĩ tũroima thaa cigana? Tũroima thaa 4, ti thaa 3. Okay, aya, mũndũ ũgwĩtwo Thomas wa Petans, nĩ ndakuona, ũngeithĩria andũ othe a kũrĩa Petans. Aya, all right. Habari zenu? Nzuri. Na sasa mnisalimie tu vizuri, eh? Mko aje? Tuko poa. Mko fiti? Eh. Eh. Na mko smart, eh? Asante. Asante. Tuanzie na nani? Kuna semekananga ladies first. Ama namna gani? Wewe unaitwa nani? Naitwa Caroline Mwende Ndano. Caroline Eh, Mwende Ndano. Ndano. Aya, huo mwingine anaitwa nani? Kesi Otieno Ochieng. Kesi Otieno Ochieng. Kisi. Kesi. C A S E Y. C A S E Y. S E Y. Kase Otieno. Yes, Ochieng. Ochieng. Yes. Sasa Mwende, unasoma? Eh, Na uko class ama uko form ama uko wapi? Niko form 3. Uko form 3. Eh. Congratulations. Unataka kuwa nini in future? Pilot. Pilot. Sawa. All dreams are valid. Ile tiguo? Usome kabisa. Si ndio, eh? Mm. Otieno? Yes. Ni aje? Poa. Wewe unasoma? Yep. Eh, unataka kuwa nini in future? In future? Doctor. Oh, daktari. Yes. Okay. Wa mifugo ama wa binadamu? Wa binadamu. Sawa. Sasa wewe unasoma, uko darasa ama uko form ama Niko form 4. Form 4. Sasa ni kumalizia. Yep. Sasa hebu niambie, wewe ulijipata aje huku Children's Home? Teule kenye naweza kumbuka ni nikiwa mdogo, sizikumbuka wazazi wangu vizuri, but nilipelekwa Children's Home fulani Nairobi. Then at 3 years nikapelekwa, nikakuwa transferred. Sasa ndo nikaenda Teule. Wazazi unaweza kumbuka? Wazazi, hapana. Majina huwezi? Majina sikumbuki. Okay, kwa hivyo ulitoka kwa wazazi ukiwa na how many years? 3. 3 years. Eh. Na huwezi kumbuka ni nini kilifanyika? Sikumbuki, siwezi. Kumbuki? Aya, tuko na kijana ambaye those were your original names. Yeah, Kesi Otieno Ochieng. Kesi Otieno Ochieng. Yes. Kama uko pale nyumbani na kuna kijana yako pale alipotea anaitwa Kesi Otieno Ochieng, na I believe Ochieng ni jina ya baba yako, si ndio? Yes. Sasa kama uko pale wewe unaitwa Ochieng, kuna mtoto wako Kesi Otieno alipotea, tuko na yeye hapa. Uko na miaka kama ngapi hivi? 16 years. 16 years, eh? Yes. Kama uko pale uweze kuwasiliana nasi, tuko na huo kijana wako hapa hivi. Saidi ile ingine tuko na Caroline Mwende. Mwende. Sasa Poa. wewe ulifikaje huku? Wewe ulifika ukiwa na umri wa miaka mingapi? 3. 3. Kuna habari yoyote unakumbuka? Nilikuwa brother mkubwa. Anaitwa Junior. Brother mkubwa? Anaitwa Junior. Na tulitolewa kwa na polisi Embakasi. Police station. Hapo tukapelekwa Nairobi Children's Home. Yeye akatransferiwa akapelekwa ya Thika. Na mimi nikapelekwa Loitoktok Teule. Na sasa huyu brother yako Junior mshaionana naye? Tunaonana naye leo. Hamjaionana? Hapana. Okay. Na sasa kwa hivyo nakumbuka ni kama mlikuwa na wazazi? Msijui. All right. Ndani ya studio Kameme FM, Kameme TV tuko na Caroline Mwende Ndanu, na ninaamini ya kwamba Ndanu ni jina ni rĩtwa rĩa mũtumia kana nĩ mũthuri? Nĩ mũthuri? Taro ndũnjĩre? Oh, ĩĩ, ahuthia gũkũ nyondo anjĩka ũguo. Koguo Ndanu ũguo nĩ kuga huyu sasa ni mama ya huyu msichana. Kwa hivyo kama uko pale jina lako ni Ndanu na ulikuwa na mtoto wa kijana anaitwa Junior na msichana anaitwa Mwende, tuko na yeye hapa kwa Kameme. Tafadhali wasiliana nasi muweze kupatana na hawa watoto. Aya. Mwende? Ungependa kumuona mama ama wazazi ama watu wenu, familia yenu? Na ndio uko hapa. Si Mungu anawapenda, itafanyika. Mi nataka tu uinue mkono yako ya right. Mwambie Mungu kwa haya majina, kwa haya maneno, fuata haya maneno. Mwambie Mungu unanifahamu kwa majina yangu na unafahamu familia yetu mahali wapo. Nitendee muujiza tuonane na wao. Hivyo tu. Sema hivyo. Niombi na niombi very serious na itafanyika. Ni Mungu nisaidie kutana na familia yangu. Na najua itatendeka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kesi. Yes, sasa. Si pia wewe unaweza fanya hivyo. Si ndio? Waambie Mungu mimi unanijua kwa unanifahamu kwa majina yangu. Niwezeshe tu tupatane na familia yangu. Hivyo tu. Nilikuwa naomba niongeze historia kidogo ya Kesi Otieno. Kesi Otieno kulingana na historia yake ni mtoto ambaye ni yatima kulingana na historia yake kutoka kwa volunteer children's officer then. Ilisemekana kwamba alikuwa anamistreatiwa na auntie na uncle. Sehemu za Huruma hapa Nairobi. Kwa hivyo maybe anatafuta aunt ama hata uncle na other relatives. Yes. All right. Kesi. Yes. Mimi najua kila mtu ako mikononi mwa Mungu. Si ndio? Na ni Mungu amefanya ukue preserved up to this time na umesoma. Na mimi najua utakuwa daktari, si ndio? Yes. Nasema tu fanya tu hiyo ombi tu. Mwambie Mungu afanye miujiza mpatane na watu wao. Mungu fanya miujiza nipatane na familia yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bas uguo niguo gukihana. Ndenda riu ngurubu ĩyo ĩngĩ yume, ĩyo ĩngĩ yũke. Githĩ tiguo? All right, thank you. Nataka mtoke tuweze kusaidia hao wengine. Na muweke bidii kwa masomo, si ndio? Na msalimiane Na roho. kitu ambayo inajulikana kama mihadarati hiyo msiwahi gusa. Hiyo ita destroy destiny yenu, si ndio? Haya. Ao acio nĩ ciana kuma thĩinĩ wa Children's Home na twĩna ngurubu ĩngĩ reke ciũke. All right. Mũndũ ũranjĩra ndano nĩ cũcũ na Kĩnjaruo rĩu aya nĩ ikamba rĩu koguo Ndanu nĩ rĩtwa rĩa mũndũ thĩinĩ wa ikamba nĩ tiguo o ta rĩngĩ kwĩnagwo na nĩ mũtumia nĩ tiguo na nĩ wenda gũtinda ũgĩka ũguo mũno chano eh? All right. He mũndũ ũranjĩra it is true Kameme TV it's not working in Nakuru. Karĩ mĩena ĩrĩkũ? Okay, kwa George Kagima nĩ ĩraruta wĩra, kwanyu ningĩ ndĩraruta wĩra, kakũrathiĩ atĩa? Nakuru County, Naivasha, sisi tuko sawa. Good morning. Karanja wa Karanja niko Maera. All right. Tamenyithia kana mũtambo wa TV wĩ chonjo. All right. 101.0 na TV Kigumo Murang'a, loud and clear. Thank you. Thank you. Thank you. Alright, niĩ ndĩrenda we tareke ngerie rĩngĩ ndore kana nĩ nguona kĩng'otore gĩa kũrĩa weekend. Star 710 hash. Ĩĩ ĩno ndikwĩra mũndũ anjagũrĩre. Ngũcagũra namba 1 2 3 4 5. Rĩu rĩ nĩ ngwĩkĩrĩte already. Nilikuwa nimeweka. We ũkugĩte wa 4 na niĩ ndekĩra 1. Gĩtũrore korwo nĩ ndakũigua. Twetereire andũ acio angĩ nĩguo tũke tũrĩ tũmarĩkĩrie acio Children's Home na ũririkane tũrĩrĩkia thaa 4 na twĩna rũgano ũrĩ tũrĩ oho ona rũgano rwa ciana, I mean, mwa family ĩrĩa ya kũrĩa Naivasha, arĩa a thibitarĩ-inĩ waikare oro hau tũmenyane atĩa kũrathiĩ. Alright, Charo no ũrĩa gwathiĩ in either way, eh? Box number 1 no noti, box number 4 no noti, ko tũgũcagũrĩte box number 2, 3 and 5 and 6 tũngĩakorwo twĩ chonjo. Ndigũkua ngoro, kenjagũre rĩngĩ rĩa mũico kamũiria mokĩte ya 710 hash, star 710 hash. Haya, moke maingĩrĩte. Haya, rĩu tũcagũre rĩkũ? Kana tũrie mũthoni, tũcagũre rĩkũ? Nĩ tũgũcagũrĩte ĩmwe, igĩrĩ. Aya, alright. Aya, twĩna ciana ingĩ cioka, tũmenyane atĩa. Habari zenu? Mzuri. Ninyi wote mmetoka wapi? Tumetoka Huruma. Huruma. Yes. Alright. Sasa he rĩu arĩa tũrethera andũ ao nĩ acio erĩ. Eh. Alright. Rĩu twana tũtũ twĩtagwo atĩa? Nyambi na rĩtwa. Ambia rĩtwa. Rĩakwa. We wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Immaculate Owino. He atĩ? No nĩ njũĩ Gĩkũyũ. Immaculate Owino. Owino. Na Gĩkũyũ ũrakĩaria wega biũ. Karibu sana Thank thĩinĩ you. wa Kameme. Asante. Rĩu Gĩkũyũ wamenyeire kũ? Ndereirwo Limuru. Limuru. Nĩ ũĩ Kĩnjaruo? Gĩothe. He, rĩu koguo ũĩ Gĩkũyũ na Kĩnjaruo. Hau nĩ hega. Ciana ici rĩ ciumĩte kũ? Ciana ici rĩ. Okay, ci Children's Home. Ĩĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, kaga ka mbere kahĩĩ getagwo atĩa? Nĩ kairĩtu. Kairĩtu getagwo atĩa? Ketagwo Juliana Atieno. Juliana Atieno. Haya, Juliana Atieno. Na Atieno sasa? Uko aje? Vizuri. Haya, huyo mko na yeye ni nani? Ni nani? Atieno, ni wewe nauliza, huyu ni nani? Grace. Eh? Grace. Ni nani kwako? Cousin. Eh? Ni cousin yako? Anaitwa nani? Ni cousin yake? Metanaga ũguo, ti cousin yake gũciarwo. He ũndũ matarainie? Aca. All right. Metanaga cousin. Ciana ikoragwo ci very pure in heart. Haya, huyu cousin yako anaitwa nani? Grace. Grace, Grace sasa. Poa. Wewe unaitwa nani majina yote? Grace Wanjiru. Grace Wanjiru. Wanjiru. Ndiĩ kana he kaũndũ mũranyita inyuĩ mũratũthikĩria na inyuĩ mũrorera. Ciana icio iretana cousins. No nĩ waigua maimĩte gwĩ makabira tofauti. Andũ nĩo mekĩraga ciana hatred. Ciana ikoragwo ci pure. Ciana icio ciambagĩrĩria kwĩrwo atĩ anga we ndũrĩ wa gũkũ, anga we ndũrĩ wa gũkũ. Na ciana ikoragwo ci naigua we ndoĩ maũndũ macio inyuĩ mũkiugaga atĩ anga andũ a kĩrĩma, anga andũ a na gũkũ. They don't care. Grace. Yes. Sasa Poa. mama anaitwa nani? Ruth. Ruth. Ruth nani? Sijui jina yake ya pili. Eh. Na mlikuwa mnaishi wapi Ruth? I mean, Grace? All right. Sasa Grace, wacha tusaidiwe na na mwalimu Juliana. Kana gaka koimĩte kũ? Kana gaka getagwo Grace Wanjirũ Kibe. Kibe? Kaimĩte Murang'a. Murang'a. Ĩĩ. Murang'a. Maikaraga na baba wao na mamu wao. Rĩu baba wao na mamu wao magĩũka Baba wao nĩwe makĩhĩtania. Kibe? Ĩĩ, baba wao nĩwe Kibe, mamu wao nĩ Ruth. Magĩũka makĩhĩtania. Mahĩtania rĩ, baba akiuga agũtigwo na Shiro na mami atigwo na acio angĩ. Rĩu baba oka na Grace Nairobi rĩ, akĩmũrĩra. Rĩu koguo mami wao na ndoĩ kũrĩa mwana atũraga. Mamu wao ndoĩ tondũ nĩwona nĩ kũhĩtani mahĩtani na mũthuri wake. Rĩu mahĩtanĩirie kũ? Mahĩtanĩirie Murang'a. Murang'a. Ĩĩ. Murang'a kũndũ gwĩtagwo atĩa? Ndoĩ nĩkũ. Ndoĩ Oĩ nĩkũ. tu nĩ Murang'a. Oi, akĩrĩ a very bright girl. Oi, ma andũ a Murang'a ma fiu fiu fiu. Ndĩrenda tu mũrore mũthoni njoeraga clip gaka gathiĩ kũrĩ andũ a Murang'a. Andũ a Murang'a nĩ ndamwĩhoya, he mũtumia, he mwanake wĩtagwo Kibe mahikanĩtie na Ruthi, magĩciara ciana makĩhĩtania. Kibe akiuga egũthiĩ na kairĩtu getagwo Grace Wanjirũ, nyina mama, nake Ruthi agĩthiĩ na ciana icio ingĩ. Kibe oka na mwana gũkũ Nairobi rĩ, agĩte mwana. Nĩ njũĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? 2022. 2022. This is very fresh. Angĩkorwo nĩ mũranjigua, he ndũmĩrĩri tũgũikia hau thĩinĩ wa Facebook Manyare Original Kameme official fan page na thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Chano nĩ ngwenda ũmũrĩke rĩu mwena ũrĩa, ũmũrĩke kana kau. Chano mũrĩka mwena ũrĩa. Kana kau nĩ njũĩ nĩ mũrakona andũ a Murang'a. This is very sad. No nginya tũmenye mwana ũyũ andũ ao nĩa. Rekei mwana ũyũ ndakorĩre na kũu. Ndamwĩhoya. Angĩkorwo nĩ mũĩ mwana ũyũ etagwo Grace Wanjirũ Kibe. Ithe etagwo Kibe. Nyina etagwo Ruthi. Ruthi nĩ njũĩ ndũĩ kũrĩa mwana waku athire. Mwana waku twĩ nake gũkũ. Please, njarĩriai. Na ndahoera mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũgambo ũyũ na mbica ici nĩ igũthiĩ ituri ciothe kũrĩa aciari ake marĩ na kũrĩa andũ ao marĩ moneke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. All right. Tuko na huyu msichana ambaye anaitwa Juliana Atieno. Juliana Atieno yuko hapa. Na rũgano rwake na rũthiĩ atĩa? Ye rĩ, nĩ ena mami na baba, no matirĩ na ũhoti. Ĩĩ. All right. Rĩu koguo tũretha. Matirĩ na ũhoti, rĩu o me gĩcagi Gĩthumo. Rĩu brother ya mami wao rĩ, akĩmuoya oke aikare nake gũkũ Nairobi. At least athome. No mũtumia rĩu wa Mũndũ wa ũyũ. uncle ũcio wake rĩ, akĩambi kũmũteca. Akamũima irio, akamũrutithia wĩra mũritũ. Rĩu wona ũguo rĩ, agĩthiĩ street. Oh, no rĩu tũtiũĩ kwao nĩ kũ hasa Gĩthumo. Kwa hiyo kwao ni Gĩthumo. Kwa hiyo All right. Kuna mtoto ambaye alitoka kule nyumbani Kisumu. Wakakuja na walikuja na nani? Na uncle yake. Anaitwa nani? Doi. Walikuja na uncle yake ili aweze kumsomesha. Uncle wakati alifika huku Nairobi, uncle ako na bibi akazusha fujo. Maisha ikakuwa ngumu, huyu msichana akaelekea katika street. Kama mnamfahamu huyu mtoto Juliana Atieno, tafadhalini tuko na yeye hapa Kameme, uweza kuwasiliana nasi. Thank you. Asanteni. Mwalimu Ngai akũrathime. Ona inyuĩ mũrathime. Rĩu ũrutaga wĩra kũu Children's Home. Ngai No akũrathime. nĩ home ĩrĩa ĩrĩa ĩ kũrĩa Huruma. Na nĩwe kana karĩa gatiagĩrirwo Sharini kairĩtu karĩa. No karirikana ga kũrĩa kwanyu. Kairĩtu karĩa koge. Gatiagĩrirwo. Gatiagĩrirwo na family ĩyo nĩ ndamanyitithania na MCA wa kũu. Nĩwe MC Jose. Na makĩrwo mathiĩ mahange marũa. Rĩu niĩ Koguo magĩrĩire kĩ? Magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Buatĩte mamu birth certificate Marehe birth certificate yao. ya ya Charlene. Ya Charlene. Charlene. Na Nĩguo nĩ kana- merirwo no nĩ ta rĩrĩ kwĩna gathĩna Ndĩroiga atĩrĩrĩ. tondũ nĩ buatĩte cũcũ wa kana kau mũtumia ũrĩa wokĩte rĩ na mara biũ biũ korwo kana kau mamatikwo ona kaba kana kau gatira deserve gũkũrĩra Tareke children's andũ home. a kũrĩa ngũna nĩ mũratũgũithia mũndũ gwĩtwo Chalo tũhe kamera ĩno. Andũ a ngũna, this is Gatundu North. Andũ a harĩa harĩa ngũna nĩ mũratũgũithia. Kana karĩa karĩ haha kana very bright. Mwarekereria mwana ũcio acokio children's home. Na MCA arĩ ready gũgateithia Na nginya MCA ũgatwara thukuru. Jose arĩ ready. Kĩrĩa kĩrabatara na cũcũ ũcio arĩ haha nĩ birth certificate ya mwana Na ũcio. marũa cibũ nĩ augĩte agĩre rĩu niĩ ndimenyaga nĩkĩ koguo rĩ nĩ moke njuma matwĩre kana kau No, this tũtigũkarekereria is wrong. Andũ a itũra ndamũtũma thĩinĩ wa mũciĩ ũcio please. Na nĩ njũĩ thiĩi mũtindĩke ũhoro ũcio. We only need a birth certificate ya mwana ũcio. Marũa cibũ aigĩte nĩ ekũneana. Cibũ nĩ mũrata wakwa nĩ ekũneana. MCA MCA aigĩte ũteithio Jose wothe nĩ oigĩte nĩ augĩte ekũtho- Why? ona aheanĩte ngari mũthenya ĩgũtirĩ kagĩrwo njuma he njuma yarĩ ho rĩu rĩ nyarĩ kana kau tũtingĩremwo nĩko nĩ kana kogĩ mũno Ona kaba gakĩoywo ĩ. Ĩĩ. Gaturanĩrio na tũrĩa tũthomithagia. Kamaka. Ndĩtiguo? Ĩni. Kana kogĩ mũno. Nĩ kana kogĩ Wĩke ũguo mũno. ndagũthaitha ĩ. In your diary wandĩke we are going to pursue that case. Ĩni. Sawa. Ona ngoretwo ngĩrũmĩrĩra naya nginya director ngahũrĩra nyina cũcũ wa kana kau niĩ na ngamũria biũ biũ mamũrenda mwana ũyũ aikare children's home mwana mũgĩ ũguo wamũgwetaga na marĩtwa No korwo matigũkĩmwenda rĩ Tũmuoe. marehe birth certificate. He ciana tũthomithagia cia njanjo. We can do that. All right, thank you. Ngai amũrathime. Hena ciana ingĩ itigarĩte? Aca. All right, rĩu rĩ ndehera angĩ. Ndona thaa ici nĩ thaa cigana mũndũ gwĩtwo mso. Twĩkĩrie mohoro. Tũtigĩtie ndagĩka ithatũ tũthomerwo mohoro. No oke aikare haha guest ũcio rĩu nĩguo tũmwĩke introduction. Thank you. No andũ a ngona mũtikangoithie please. Gatundu North mũtumia ũcio mwana kana karĩa karĩ haha getagwo Charlene. Mwana ũcio rĩu arĩ o children's home. Mwana ũcio na onokorwo mũtira ndegũkorwo but no mwana ũcio na wa itũra rĩa gwitũ we cannot allow that. Kana kogĩ mũno. Rĩu reke ũmũthĩ reke andũ acio gũtindĩkanwo tondũ MCA Jose nĩ amuĩte nĩ egũgathomithia. Nĩ tũgũbanga maũndũ nĩge ona kwarema nĩge gũka gathomithagio nĩ tabarĩra ya njanjo. All right. He rĩu ũrĩa gũkĩhana nĩ atĩrĩrĩ we rĩu ndĩrenda wĩbange na andũ ona ikuru ndaigua TV yanyu ĩna ini ndiũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ. Aya, mũndũ gwĩtwo Mũnge wa njĩra Mama Mbao akiwa kũrĩa Lanet umoja tu thank you araiga e chonjo. Rĩrĩa we wĩbange oro rĩu na mbeca ciaku rĩrĩa ũhũre star 710 hash star 710 hash oro rĩu star 710 hash ta hũra oro rĩu. Andũ rĩu hena kĩng'otore gĩaku kĩ hau na rĩrĩa ndĩrenda gwĩkerera kwamba kũrora ũrĩa gũgĩikaire. Twambe tũrore andũ arĩa mena ing'otore ciao oro rĩu right now. Mũndũ ũgwĩtwo Angel Mũkami. Angel Mũkami ena ciringi 800 peke yake na nĩ mega macio me chonjo. Mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Gathoni. Gathoni ena ciringi 1700. Congratulations. Acio gĩcithomaga ũrĩa ciambatĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Rufus Maina ena ciringi 21,000. Mũndũ ũgwĩtwo Paris Njogu ena ciringi 98,000. Bas. Rĩu ndĩrenda ũhũre star 710 hash. Reke hũre. Njenga weke ũcagũre box. Mbeca ciauma rĩ nĩ ngũgũikia kĩndũ. Aya. Cagũra box. Rĩu hakinya ha pin ũnengere. Star 710 hash. Kina charo kenwegi. Star nwacagũra ũrĩa? Atĩ werwo atĩa? Nĩ ekũrehe. Rehe. Tiarega kũruta kĩ? Star 710 hash. Alright, ndĩrenda ũhũre star 710 hash tũmenye nĩ atĩa. Aya, rĩu ndĩrona tũtigĩtie oro ndagĩka oro ĩmwe tũthomerwo mohoro. Eh, ũgũcagũrĩte box number? Namba ithatũ. Namba ithatũ? Nĩtũgĩkĩre yo. Aya, tũcoke rĩu twĩkĩre pin. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Njũgũa wa Cira nĩ akĩingĩra agĩtũthomere mohoro na ndĩrenda wĩke ũguo, cagũra box ĩmwe mbeca oro rĩu. Na rĩrĩ, ũmũthĩ ndĩrathiĩ kũ MC Ũthoni. Wow. Wa gĩtonga kĩrĩa kĩanyandĩkire tene. Etagwo Kamau wa nyama. Kamau wa nyama. Warutaga wĩra ũrĩkũ? Ndendagia mbucĩrĩ. Mbucĩrĩ. Ĩĩ nĩ harĩa Na kĩranga. nĩkĩ nginya ona ndwacenjirie? Ndũhana mũndũ wanaikarania na nyama gĩtoero. Aca nĩ njikaranĩtie nacio. Nĩguo no ndũhana. Nĩ hana. What is Thaa wrong? ici ndĩrakĩhana. Rĩu nĩ ũraha rĩu ũhana tarĩ thaa ici tarĩ hĩndĩ Rĩu ũraruta. namenya rĩu nĩ tondũ Ngai nĩ arandutire hema cia kwĩnyarara rĩu ona rĩu. Oh. Ĩĩ rĩu tũgũthiĩ ũthoni wake handũ hetagwo Makuti. Makuti. Ĩĩ wa Kamau wa nyama hau. Ũguo we nĩwe MC. Nĩ ndĩrathiĩ kũ MC. Rero hau ro. Yes. Thank you. Rĩu no tũraima thaa inya. Ĩĩ tũraima thaa inya. Gũtirĩ mũndũ ũraima thaa ithatũ tũraima thaa mũthoni. Eh. Tũraima thaa inya. Alright, ndona mathaa maitũ nĩ mega ma gũthomerwo news nĩ Njogua wa Cira tondũ nĩ thaa ithatũ na wendete we wĩbange na ciringi ciaku iria we ũkwenda, cagũra box ĩrĩa ũkwenda, very simple.